tũraithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu. No nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ. No Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, etũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ,
andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũũru. Meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Onokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ.
ikorokera andu aku Baba umeihurania na wega waku na utugi waku na tha ciaku Jehova Jire. Ndaregana na roho wothe wa guoya thiini wa nyumba-ini yaku Ngai. Ndaregana na roho wothe wa kwĩira na kwĩnyarara na kwĩaga Baba. Ngetia roho waku mutheru atuthamakĩre arĩ we wiki Baba. Tugutungatĩre tũtarĩ na nganja na mathangania thĩinĩ witũ Mwathani. Twehererie roho wothe wa guoya gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba. Nĩ ndaregana na roho wothe wa guoya thĩinĩ witũ Mũrungu mwene hinya wothe. Ngetia hinya mwerũ ũrĩa ũheanagwo nĩwe na ũraumanaga na kũrĩ we Baba. Ngĩhoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe na mbere-inĩ yaku Mũthamaki ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩwe ndetia hinya waku kumana na kũrĩ we Baba. Nĩwe ndagũthaitha na ndakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Mũthamaki ũrĩ tha. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ tha. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti mũingĩ Baba. Tũthamakĩre ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ Baba, nĩguo tũhote gũgũthathaiya rĩĩtwa rĩaku na kũgoca na kwambararia rĩĩtwa rĩaku we wiki Ngai wa ũhonokio witũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra Baba. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrehete nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendete naguo Mũrungu mwene hinya wothe. Tũthamakĩre arĩ we wiki na ũtũtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ Baba, reke gwathĩkĩre Mwathani. Reke mĩĩrĩ ĩno itũ Baba ĩgũtungatĩre Mwathani. Mĩĩrĩ ĩno nĩ hekarũ yaku Ngai. Tũtherie na twamũre na tũtigithũkanie na mawĩhia na mawaganu ma thĩ ĩno yaku Ngai. Nĩ tondũ thĩ ĩno nĩyo ĩihũrĩte mawĩhia na mawaganu ma mĩthemba yothe Mwathani. No nĩ twahoya tu ũtũiguĩrĩre tha na ũtũtherie na ũtwamũre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũtheria na gũtwamũra nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Tũtigithũkanie na roho wothe wa guoya. Tũtigithũkanie na roho wothe ũtaimanĩte na kũrĩ we Baba. Reke roho waku mũtheru atũtongorie arĩ we wiki Mwathani. Reke ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũraumanaga na kũrĩ we Mwathani. Kũhetũkĩra roho waku ũkorwo ũrĩ thĩinĩ witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba. Nĩ tũreganĩte na roho wothe mũũru. Tũkiuga ndũrĩ na hinya igũrũ ritũ na thĩinĩ witũ Mũthamaki mwega. Ona wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, nĩ tũraiga nĩ ũgũtherema na nĩ ũkũgacĩra kwa hinya na ũhoti waku Baba. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we Ngai hinya witũ na ũhonokio witũ na ũhotani witũ Baba, tũnyite na guoko gwaku ũtũtoranĩrie na ũtũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ macukani. Ũtũirigĩre na rũirigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru, harĩguo tũtikone ũũru wothe Mwathani. Tũgĩgũtungatĩra twagũtungatĩra Baba, twĩnyihĩtie na twĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Tũkĩhoya tu gwĩtĩkĩrĩka nĩwe na mbere-inĩ yaku Baba. Tũkĩhoya gũthamakĩrwo nĩ ũthamaki waku Jehova Jire, nĩ tondũ mothamaki nĩ maingĩ marĩa mathamakaga mũhuro ũyũ wa riũa Baba. No twahoya tu ũthamaki waku ũtũthamakĩre arĩ guo wiki Mwathani, nĩ tondũ twĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩtanĩtio na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Itũũra-inĩ rĩa gũkũ Njatha-inĩ Ngomongo Theophilus Church Mũrungu mwene hinya wothe, tũgomanĩte gũkũ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũgomanĩte nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa kwambararia rĩĩtwa rĩaku. Tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ tondũ wa hinya waku Ngai na nĩ tondũ wa ũhoti waku Mwathani. We nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie Baba. We nĩwe tũgũtũũra tũgocete Mũthamaki ũrĩ tha. We nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Wĩ Ngai ũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ na ũhoti mũingĩ Baba. Nĩwe twahoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũtũtongorie wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
Oka
have taken your hand, O Jehovah Lord, for us to be where we are, Lord Jehovah God. We thank you, Almighty God. We worship you, God, and we glorify your name. Thank you, Ebenezer. Thank you, Adonai. El Shaddai, we glorify you this morning. We welcome your presence with us, O Lord. May you guide us, O Father. Let your spirit reign in the mighty name of Jesus, O Father. May you carry our burdens, O Lord, in the mighty name of Jesus, O Father. May you meet us, O Jehovah, Lord, our minds, O Father, our souls, O God. May you guide us and may you lead us, O Lord, in the mighty name of Jesus. Listen to our prayers, oh Father. May you listen to our pleadings, oh Lord, this morning and this Jehovah, Lord. Oh God, we are looking upon your favor. May you guide us, Jehovah, Lord. Let your favor guide our lives in the mighty name of Jesus. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Ebenezer, in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you. We
worship you, Lord.
umetenda katika maisha yetu Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukikwambia ni asanti kwa huu mwezi Bwana. We say thank you for the month of June my Father. Tunasema ni asanti Bwana. Thank you for the service that you gave us my Father. Dear Lord, on the first Friday my Father, on 5th of June my God, we enter your gates with thanksgiving my Father. From our hearts we say thank you my God. Tunasema ni asanti kwa ibada iliyopita Bwana ya siku ya Ijumaa my Father. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, we enter your gates with thanksgiving my Father. This morning and this hour my God, we exalt your name this morning my Father, tukisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 may you visit each and every one of us my God this morning and this hour my Father. Those who don't have hope my Father, may you give them hope my God. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asanti Bwana, tunakuabudu siku ya leo Bwana. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, katika maisha yetu Bwana, katika familia zetu Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 let your kingdom come this hour. In the mighty name of Jesus, may your kingdom rule now my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Lord, we worship you this morning. Tunakuabudu siku ya leo Bwana, tunakuabudu siku ya leo Bwana, tukisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa Bwana. Jehova Jire Bwana, tembea katika maisha yetu Bwana, tembea katika familia zetu Bwana, tembea katika nchi yetu Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 we refuse to be blinded, we refuse to be blinded by the enemy my God. In the mighty name of Jesus, may your light shine in our lives. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are going to arise, we are going to shine. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are going to arise, we are going to shine. In the mighty name of Jesus, according to your will. In the mighty name of Jesus, we pray for our destinies, my God. In the mighty name of Jesus, our destinies are in your hands, my Father. This morning and this hour, my God, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asanti Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. We worship you my Father, we glorify your name my Father. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Thank you my God, thank you my Father, thank you my Father, thank you my Father, thank you my God. Almighty Father, have your way in our lives, have your way my God, have your way my Father, have your way my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, even as we pray my God for the education sector, in the mighty name of Jesus, we are praying my God for the education sector my Father. In the mighty name of Jesus, have your way my God, have your way my Father, have your way my Father, have your way my God. In the mighty name of Jesus, tenda jambo jipya Bwana, tenda jambo jipya Bwana. In the mighty name of Jesus, your house my God will be called a house of prayer my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may you answer our prayers this morning. In the mighty name of Jesus, have your way my Father. Peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana. Tunakuhitaji siku ya leo Bwana, tunakuhitaji katika maisha yetu Bwana. We worship you my Father, we glorify your name. Have your way my Father. Lord, we worship you, we exalt your name. May you exceed our expectations my Father.
asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. It's another good day, another good morning. Uria Ngai witu aturathimite naguo. Tugakorwo twina mihumo ya muoyo. Tugakorwo twina thayo wa ngoro na meciria. Tugacemania hani getha tumugoce tukimucokagiria ngatho. Kwenda tumugoce na nyimbo igiri kana ithatu nigetha tuthii gikiro kiu kingi. Ya murathime. Madiji wetu tunangoja. Wapi makofi kwa Yesu? Amen.
Let's take our seats. Bwana asifiwe sana. God is good. And all the time, wow. And that is his nature, wow. So we thank God this morning, the first Sunday. Bwana asifiwe sana. The first Sunday of June. Hallelujah. So the Father that we have come, we say that he is Ebenezer in our lives. Bwana asifiwe sana. If he was not on our side, you could be where you are, because the enemy rolls like a lion. Bwana asifiwe sana. So I want to share the word, one verse or two verses, even as we continue. Bwana asifiwe. So the book of 2 Peter, the book of 2 Peter, chapter 1, verse 2. I'll just read two verses. So I think in the ministry of Jesus Christ, there are three people who used to walk with Jesus. Bwana asifiwe sana. One of them was Peter. There was also John and James. Bwana asifiwe sana. In places where Jesus used to go and pray, those people, they could be found. And as we can see, they managed to become one of the writers in the Bible. Bwana asifiwe sana. So if you walk with Christ, you are going to leave a legacy. Bwana asifiwe sana. You are going to become an agent of influence, as we were taught on Friday. Bwana asifiwe sana. An agent of influence. So the second book of Peter, chapter 1, 2 Peter chapter 1 verse 2 says, grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord. Bwana asifiwe sana. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord.
So those are things that you cannot purchase. But when you have them, you have everything. Bwana asifiwe sana. Because there is somebody who maybe somewhere, he or she has all the wealth. In terms of money, in terms of assets, he has all of them. But he is lacking grace of God. Bwana asifiwe. He is lacking peace. And one of the things that Jesus said in the book of John 14, I think 26 or 27, that peace I give you, Bwana asifiwe sana, the world will not give you. So we have the peace of Christ in us. Bwana asifiwe sana. You could be struggling financially, but if you have the peace of God, all will be well. Bwana asifiwe sana. Verse 3, as his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him who called us by glory and virtue. Bwana asifiwe sana. That as his divine power, so the power that comes from heaven, has given to us all things that pertain to life. All things that pertain to life and godliness. Bwana asifiwe sana. Matthew 6:3 reminds us to seek the kingdom, and all the other things shall be added to us. The last verse I'm reading, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through this you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Bwana asifiwe sana. So I think in the life of a believer, one of the things that needs to be evident is transformation. Bwana asifiwe sana. Transformation. So as you grow spiritually, as your walk with God continues to increase, there is that transformation. Bwana asifiwe sana. You are created a new being. If you used to, become angry very fast, then that one is replaced. Bwana asifiwe. If you used to have an unforgiving heart, that one is replaced. Bwana asifiwe sana. So may we desire, as we continue to work out our salvation, to allow this divine nature. Bwana asifiwe sana. So let's pray even as we continue with our pastors and men. Bwana asifiwe sana. Dear Lord, we thank you for your word in the book of 2 Peter chapter 1 verse 2, 3 and 4. Heavenly Father, you have spoken to us, dear Lord. And dear Lord, we pray that this divine nature will be upon us, my Father. We are praying for your grace. We pray for your peace, my Father. It doesn't matter the things that we could be going through, my Father, but we are asking for the grace that you have given us. We are asking for the peace, dear Lord. Tunasema ni asante for the service we had on Friday, my God. We say thank you for your goodness and also the things that you did, my Father. That elevation is also evident spiritually, my Father. Tunasema ni asante even for our Archbishop, Dr. John Gethiri, my Father. Wherever that he is blessed of you, my Father. We pray for our pastor in charge, Pastor Lucy, my God. We also pray for all the pastors, Pastor George, Pastor Wainaina, dear Lord, Pastor Margaret, and Pastor Ann, and all your servants who serve here, my God. Dear Lord, you have called us in different ways, my Father. We pray for those who do your work here, the cleaning, my Father, and also all the other works that are here, my Father. We pray for all the workers in this church, and all of us, we are workers because, dear Lord, you have enlightened us, my God. We pray for this day that you are going to be with us, even as we continue to praise you, even as we continue to worship you, my Father. Help us, dear Lord, to use our energy, dear Lord, to use our time, to use our wealth to honor you, my Father.
We worship you, we glorify your name. Even as we continue with the service, as we are led by our pastors, all the men, dear Lord, and all the people who are here, my Father, we say thank you. Those who are on the way, they are in your hearts. Tunasema ni asanti. Dear Lord, you walk with us this day and also this month. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Naona Pastor George is here with us. Bwana asifiwe sana. Mpigie makofi anapokuja. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo Jesu anenehe tugire ni yuthi marathimwo ni wira mwega maruta. Mwathani agocwo igongona ritikirike mbere ya Ngai. Ngai nake amarathime amahingirie mabata mao na rikarugamaga ithenya-ini ria anake aria mena kuu nja. Mwathani agocwo. Maandiko ma Ngai matwiraga mundu umwe ni atumire tutuike ehia na mundu umwe ni atumire tutuike athingu. Marugama ithenya-ini aria mari njohi-ini marutwo kuo na aria mari waganu-ini. Nake nigetha Ngai witu agocwo. Mwathani agocwo. Nindiacokia ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi. Ona ngacokia ngatho ni undu wa igongona ria twagire nayo muthenya wa Friday. Tondu Ngai ni onanirie ari hamwe na ithui. Kuma o rira twambiriirie maundu macio kuria twamambiriirie ni akoretwo ari mwihokeku tondu maundu maria mothe makoretwo magibangwo gutiri kundu maundu tuonie makihingisa na Mwathani agocwo. Kiu ni kionereria kimwe Ngai aratuonia ati ari hamwe na ithui. Tondu maundu ni mabangagwo na makarema gwikika na gukagia na mathina maingi muno, no maundu mothe mekikite tukona Ngai thiini wamo. Undu ucio ugatuonithia ati hamwe na ithui na tuthi na mbere na kumwitikia na kumwambararia tondu ni agutwika maundu manene na maundu ma uthingu. Hamarito makwa njitagwo George Maina, ndi muhonoku nyenda Jesu na ngaigua kumugoca muno na kumwambararia. Ona ngaigua ndi mukeni muno hindi ria gukorwo ngiaria kiugo giake tondu ona maundu-ini maria mekuo no nginya tungirutanire utungata-ini tondu no Ngai ungituhitha tukaruta ngarama ya utungata nigetha agatuhitha hamwe nginya na ciana citu ona ikorwo kuria mari tondu ni ukoragwo na mucii ti family yothe ukoraga ni ahonoku. Ni ukoraga na muciari ni muhonoku na mwana ni mugima no ti muhonoku. Mwathani agocwo. Ngai akamarikana go kuria mari na agatuika wa kumathara akamahonokia ni undu wa ngarama iria uraruta nigetha tuhote kugoca Ngai. Ngai twacokerie Ngai ngatho tuigue kiugo giake. Ni twacokia ngatho maida ma rucini na gutia ritwa riaku na kuga no wagirire Jesu. Witagwo Ngai tondu Ngai kihoti tondu gutiri uhana tawe Mwathani. Ni turagutia na gukunenehia ni undu wa mawiko maku Mwathani tondu ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ Ngai wa Isiraeli. Musa araugire ndethie mutari hamwe nake ona ithuĩ muthenya wa umuthi ni utwaranite na ithuĩ Mwathani. Undu ucio tu wa kawaida twi gucokeria ngatho na kuga no wagirire Jesu ni undu wa ithuĩ gutuka gwitikirika niwe Mwathani. Ni turamenya ti uthingu witu ucuthiriirie Mwathani no ni tha ciaku tuiguireire Jesu no karingo ni irigo ugatuka wa gwitikira gukorwo hamwe na ithuĩ. Ni turaguthaitha rurikane na ithaa riri Mwathani ona undu wothe ngirugama mbere itu Jesu tuiguithe no tuika wa guturekera ona tuika wa gutwehereria Mwathani Ngai. Turute igongona rio thingu Mwathani na ikio turaria thakame ya Jesu tukaria thakame ya gaturume Mwathani. Twakaribisha roho waku mutheru akorwo hamwe na ithuĩ ona araika kumatuikia kuharuka Ngai wa Isiraeli. Nigetha tuika wa guturathima no tuike maundu mana ma uthingu Mwathani no tuhe utauku no utauku wa kiugo giaku Mwathani nigetha tuhote kugocithia ritwa riaku. Ungithamaka wike mauna tugucokia ngatho na gutia thiini wa thakame ya Jesu twa tugetiga tugacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ndenda kwaria kiugo kia Ngai na ndenda tuikia gutauku ati hindi iria uroka kurathimwo mucukani ni akoragwo na uru muingi muno nawe. Hindi iria aigua he kaundu urenda gwikirwo ni arahukaga na njira nene muno. Ko tukamenya mucukani wendi wake ni tuture kana uture utari warathimwo. Mwathani agocwo.
no ndenda twitikani muthenya wa umuthi ate ciugo iria tuguthoma kiugo-ini giki uguo niguo guguikara. Mwathani agocwo. Twitikirie kwambateria witikio witu ate kiugo kiu uguo tugugithoma maundu macio uguo niguo meguikara, nigetha kiugo giki ni kinene na Ngai arauga kiiga no ritwa riake. Koguo rira twakiigua ni kibatie kuruta wira togugithoma reke gigathomo na gikaruta wira, reke gitige guthoma na gigaikara oro uguo. Koguo nigetha ona ithue maundu-ini maitu matuke ma gucenjia. Tukuigua kiugo ibuku ria Zekaria 3 niho tuguthoma. Zekaria 3 tuguthoma na tukwambiriria ro hau verse 1 no tukwambiria guthoma niguo kiugo kiria gututongoria muthenya wa umuthi. Na geka Zekaria 3 verse 1 nekauga atiriri, ningi aracoka aranyonia Joshua muthinjiri Ngai uria munene arungie mbere ya muraika wa Jehova, nake mucukani akarugama o hau guoko-ini gwake kwa urio nigetha amugendere. Mwathani agocwo. Nende tumenya ati mucukani gutire handu atangirugama, tondu arathi kurugama mbere ya Joshua, na Joshua ni turona wira uria utungata uria wira uria arutite na ngarama iria arutite. No maandiko marauga arugamite nake hariria ambie kurugamia thitango. Ni ehariirie muraika wa Ngai hau nake ni arugama na ni ethagathagite ru ambie kurugamia thitango. Koguo thitango cia Joshua ari nacio iye ni acigite na ni ethagathagite nacio. Nake ni raigu ni hindi ya muraika ucio harukira akaru. Verse 2 kauga atiriri, nake Jehova arera mucukani atiri, urokumwo ni Jehova we mucukani uyu, titheru Jehova uria wethurire Jerusalemu ri arogukuma. Githe mundu uyu tiwe gicinga gikuritwo mwaki-ini. Mwathani agocwo. Na ithuĩ tuge muthenya wa umuthi haria angirugama mbere yaku arokumwo ni Jehova. Mwathani agocwo. Kuria guothe angirugama eharirie kurugamiria thitango muthenya wa umuthi, kana ndukarathimo kana ndukambarario, kana ni undu wa ihoya riaku rio korio tukihoya, tuge muthenya wa umuthi twikigongona-ini giki gia thiobi kia njatha-ini arokumwo ni Jehova nehere mbere itu. Mwathani agocwo. Nigetha tondu ni Ngai ni kuga Ngai iruga ati ndarona Joshua ni gicinga gikuritwo mwaki-ini, no ta igongona tora ni ukufurira tora no kiugo Friday ati ona Bishop akiubwo thumbi ona kene agerete mwaki-ini no ndacinirwo niguo. Mwathani agocwo. Ni atuikaniirie guo no ndu amumudirie. Mwathani agocwo. Koguo ni ithe no nginya tungituika tigucinwo niguo na Ngai niwe guka. Mwathani agocwo. Haha ni ngarama ya Joshua ya mwaririirie, na nikio Jehova ona ndendire guthikiriria thitango iria mucukani okite nacio, acuthiririe ngarama ire rutitwo ni Joshua. Mwathani agocwo. Koguo twirutanie na ithu turute ngarama nigetha kurikinyaga handu ati ona angioka na thitango ni ariragwo ona thitango icio ndienda gucithikiriria. Ni ndona mundu uyu ni ndona wira uria arutite utungata wake wi maitho-ini makwa. Koguo ona thitango ciake itiriko ciina cire na ndagika oro nemwe cituka cia guthikiririo. Waziri kauga atiriri, na riri Joshua ucio arehumbite nguo ire magigi agakirugama hau mbere ya muraika. Koguo aratungataga ena nguo cie magigi. Joshua agitungata he mathina arageragira na aratungatira Ngai uri iguru muno. Mwathani agocwo. Koguo mauriria uragerera maundu-ini ri tiga kuona ta Ngai agutiganiirie, tiga kuona Ngai tariganirwo niwe. Joshua arehumbite nguo ye magigi no niwe tuthoma maandiko make ati arugamirie riũa. Mwathani agocwo. Na to riũa tondu arugamirie riũa na njata na mweri ciothe cirugamirie hamwe. Mwathani agocwo. No kuratuika ni ahumbite nguo ye magigi, hena nguo ye magigi ehumbite. Mwathani agocwo. Na rikio muthenya umuthi ni turatungata no ugakora he gacira uragerera, ni turatungata no he maundu uragerera, na tiga kuonaga hindi wagerera maundu kana ukonaga ta wi mwihia kana ukona to tagiriire kana ukona Ngai ta gutiganirie. Mwathani agocwo. Igathi na mbere ikio kiu kia Ngai gikauga atiriri,
nake mũraika ũcio arakiarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaũrei nguo icio i magigi. Mwathani agocwo. Na atĩ nĩ kuga auga aũrwo nguo icio ciĩ magi. Na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ tuge nguo yothe ĩ magigi ĩtuĩke ya kwao, yothe ĩ magigi yaũrwo, yothe tũratungata nayo, nguo ĩyo ũratungata nayo ĩ magigi, mũthenya wa ũmũthĩ ĩtuĩke ya kwao. Mũraika nĩ ũrarũgamia na arauga atĩ nguo ĩyo ĩ magigi nĩ atuĩke wa kwaũrwo. Nekauga gĩkĩrĩ kauga atĩrĩ, ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ, onei nĩ ndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku, nĩ ngũkũhumba nguo horo ĩrĩa ĩgemetio mũno. Mwathani agocwo. Atĩ na mũthenya wa ũmũthĩ Jehova arweheria waganu wothe ũngĩrũgama mbere itũ. Arotũhumba nguo ĩngĩ horo na ĩrĩa ĩgemetio mũno, ĩrĩa tũgũcoka gũtungata nayo. Gĩconoko kana ciũria ũragio, ciũria ũragio ũkaigua wiki ndĩci wĩ gũkũ, ona gũtiramenya nĩ atĩa ũkire gwĩka, gũkaigua mara nĩ ũkire kũrara gũkũ, na harĩo maũndũ ũragerera. Tũgĩe na wĩtĩkio atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguo ĩyo nĩguo ĩkwaũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna nguo ĩngĩ tũkwĩhumba. Mwathani agocwo. Hena nguo ĩngĩ tũkwĩhumba ĩrĩa ĩgemetio mũno, nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Atĩ Jehova nĩ egũtũhaka maguta make marĩa manungi wega mũno. Mwathani agocwo. Na kũrĩa tũrĩthiĩ tũgatuĩka gwĩtĩkĩrĩka, na tũtirĩtuĩkaga andũ a kũũrio ciũria. Tũgĩe na wĩtĩkio ũcio mũrũmu thĩinĩ wa ngoro citũ, na twĩtĩkĩre a kũrutithia kiugo gĩkĩ wĩra. Ningĩ basi kauga atĩrĩrĩ, ningĩ arauga atĩrĩ, rekei mũmwĩkĩre kĩremba kĩega mũno mũtwe, nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe, maramũhumba nguo mwĩrĩ, nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngiĩ ho. Mwathani agocwo. Tũgĩe na wĩtĩkio na mũthenya mũraiga arũngiĩ ha? Arũngiĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũmũthĩ ũgĩcenjie wĩtĩkio waku, ũcenjie muonere waku wa maũndũ. Ona angĩkorwo gũtira makanitha ĩno ũrĩkũ ũcio ũrũgamĩte mbere yaku, no ndũgatongorio nĩguo, ndũgagũtongorie hĩndĩ ĩngĩ. Wĩikare ũkĩaragiria thĩna ũcio no mwere, nguo ĩ magigi nĩ njaũrĩtwo, ndĩ mũhumbuo nguo ĩngĩ ĩgemetio mũno, na nĩgetha ona Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima neke maũndũ manene. Rekei tũcokie ngatho. Twacokia ngatho twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani, na gũkũnenehia kuga nĩ wagĩrĩire Jesũ. Wĩtagwo Ngai tondũ gũtirĩ gũte kĩgongona gĩtheru. Tũrathoma maandĩko maku na kiugo gĩaku Ngai, o kĩrĩa ũrauga nĩ kĩnene o ta rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ tũragũthaitha Jesũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ Mwathani, o tũrauga maandĩko-inĩ maku nĩ wĩkĩraga ciugo cia ndungata yaku hinya Mwathani. Ũroĩkĩra kiugo gĩkĩ gĩaku hinya Ngai wa Isiraeli, gĩthiĩ gĩkarute wĩra Mwathani Ngai wa Isiraeli. Aura andũ aya Mwathani, weherie waganu wothe ũngĩrũgama mbere itũ Mwathani, ona ũtware nguo yothe magigi Mwathani Ngai. Tũhumbe nguo ĩngĩ njerũ ya gũtũngatĩra Mwathani, reke kũgĩe na ũira mwerũ kĩgongona-inĩ Ngai wa Isiraeli. Gocithia rĩtwa rĩaku itheru Mwathani, ũkomarathima na ũtuĩka wa kũmambararia Ngai wa Isiraeli. We nĩ worathimaga na we nĩ wambararagia Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha rĩtwa rĩaku ũgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio. Ũkĩrathima nĩ kũgocwo ũgocagwo Mwathani, ona ũkĩambararia nĩ kũgocwo ũgocagwo Ngai wa Isiraeli. Teithia rĩtwa rĩaku ũkĩrathima andũ aya Mwathani, ũkawĩonanie Mũrungu ũrĩ tha Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha rĩtwa rĩaku itheru rĩtuĩke rĩa kũgocwo Mwathani, ona ũtuĩke wa kũnenehio na ũtuĩke wa gũtũgĩrio Ngai wa Isiraeli. Ũngĩthamaka Mũrungu ũrĩ tha wĩke maũndũ manene Mwathani, no tũgũcokeria ngatho na gũtia Baba thĩinĩ wa thakame ya Jesũ, kwa tũgetĩkia na tũgacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩngwĩta chairman. Mwathani agocwo. Ũrĩa chairman Rũhĩ. Na mũkĩre chairman nĩ mũthaka. Mwathani agocwo. Kamũtĩra nĩ mũthaka. Mwathani agocwo. Tugaga maitho makonaga maũndũ me, no ti mweterera chairman akahĩtania, twĩtane mũcema. Na rĩrĩa mũthaka mũtiaririe. Mwathani agocwo. Thank you. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega. Maiki ĩno ndiũrĩa ndĩraigua hana Paulo.
Mwathani agocwo. Jesu witũ anenehe. Ngakena na ngacokeria Ngai witũ ngatho. Makĩria mũno nĩ gũtũhumba gĩkeno. Nĩtũkenete twĩ itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Tũgakena tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Makĩria mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na gatwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Ti kwagĩrĩra, ti gũkorwo tũthiĩte na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Mwathani agocwo. Haleluya. Ngakena na ngacokeria Ngai witũ ngatho. Marĩtwa ngetwo George Mbũgua. Nĩ honokete niĩ na Kristo wa Ngai tũkagĩa ndũgũ. Ngakena na ngamenya nĩ anyendete. Gĩtũmi aroiga nĩ wendo ũrĩa ararĩ naguo nĩkĩo ararutire mũrũ wake wa mũmwe akue mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ wa niĩ nawe nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Ndĩ rwĩmbo rũrathimaga ngoro yakwa kũringana na kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete. Ngaigua tu tũmũinĩre na tũmũgoce rwĩmbo namba 288 wĩragwo ririkana mũthenya ũrĩa weteirwo muoyo. Nyĩmbo cia kĩroho 288. Ririkana mũthenya ũrĩa wetirwo muoyo nĩ Roho, aiyũrirwo wendo ngoro tigaga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo ti ethia, no ririkanage mawĩra mothe wanaruta na ng'aragu. Tigaga kũriganĩrwo wakirĩrĩirie kũmenwo, no gĩkirĩrĩria mbara na gĩcambanio kĩnene. Tigaga kũriganĩrwo. Niĩ ririkana muoyo ũtige thieya, no ririkanage mawĩra mothe wanaruta na ng'aragu. Otorete njohero tigaga kũriganĩrwo. Niĩ nĩmeya kũriganĩrwo ũrĩa waiguire o mbere. Jesũ nĩ muoyo agwĩtĩire. Tigaga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo ũtige thieya, no ririkanage mawĩra mothe wanaruta na ng'aragu. Wĩonorete njohero niĩ rũgendo-inĩ rũrakirĩrĩria. Ndũgate na ndũgate ũmĩrĩru. Tigaga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo ũtige thieya, no ririkanage mawĩra
tore ngai the ngai murio na ngai roho mutheru twi mbere yaku ngai tugikwira ni wagiriire mwathani tithero Jehova ni utwendete na ugatukiririria gutwenda mwathani ni wega ni undu wa ndagika ino na ithaa riri Jehova tugomanitie thiini wa nyumba yaku theru ni wega ngai witu ni gutuiguira tha mwathani itiga ni tha ciaku mwathani tutingikinyite haha turi mwathani ni wega ngai ni gutuhotanira twikigongone gia Theophila Church itura ria Njathaini ni wega ngai ni guturirikana ugatuhumba nguo ya thayu ni wega ngai ni gutwaura nguo iri magigi mwathani Jehova ugetikira gututeithia thiini wa thi ngima mwathani Jehova ni thengio ngai ndagiguthaitha na undu umwe murungu uri tha Jehova ngai ndukanae gutuingata tume hari we mwathani Jehova ngai ona ndukana twehererie roho waku mutheru reke ngai wakwa na mwathani wakwa turi ututongoretie toro tuiguiriire tha mwathani Jehova ngai ni kwiririria twiririirie wira waku mwathani Jehova ngai tuteithie na undu wa roho waku mutheru na nigetha ngai turute wira uria Jehova tubangiire na nigetha turute wira uria Jehova twihokeire tuhe hinya tondu wi ngai naguo roho wa mwamukano mwathani ndawagithia kiene ndagikeno na ithaa riri iguthaitha ngai watutuire kindu kimwe iguthaitha ngai tondu watutuire kindu kimwe turutege wira turi ngwataniro na nigetha kanitha waku urugame mwathani Jehova ngai rucini rwega ndirakwira ni wagiriire rucini rwega mwathani ndiragucokeria ngatho ni undu wa wega utwikite mwathani tithero Jehova ni kugegio gegetie ngoro citu tithero ni twagite ciugo njiganu ni undu wa wega waku mwathani ugatuika wa gutuhotanira na gutuiguira tha uthaitha ngai witu etikira gutwarana na ithue etikira kuhotanira ndungata na ngombo ya wira waku Dr. Bishop John Githire uria humbite thumbi njeru nigetha Jehova muteithie thengio ngai ni undu wa tha ciaku thengio ngai ona ni undu wa Pastor Ruse mwathani kurugama na hinya na wega waku ngai agitongoria kanitha uyu waku mwathani mapasta mothe maria mamuteithagia mwathani athuri na atumia anake na iritu ona ciana nini murungu uri tha tuhe hinya na wendo munene mwathani anigetha ngai wakwa tuhote gutuikania ni wega tondu wi ngai ndugominathagia nyumba ya Jakubu tuhu utoi Jehova uria hinya waku uigana thengio ngai ni gutuonia hinya waku thengio ngai ni guturathima oya ngai utwarane na ithue thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru twahoya na twacokia ngatho amen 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 mutana ikara thi muriega niĩ ndĩ mwega nĩngenete nĩ ũndũ wa hinya na wega wa mwathani witũ Jesu Kristo makĩria mũno nĩ ũndũ wa tha ciake ũranyona njĩka ũguo uge mwathani agocwo mikono hii mwingine Bwana asifiwe mikono yote miwili shangwe na vigeregere amen ikarai thi tahugukira ucio murigainie cio murigainie tamuhugukire tamugeithie mwire mwathani agocwo mwire mwathani agocwo mwire tuturire ngai uyu gitumi ni etikirite gututeithia amen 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 kwenda tuigue ciugo thiini wa tirĩrĩri bũrũri mũgwanja nĩ kiugo gĩkoretwo gĩkĩrathima ngoro yakwa ndagĩka itarĩ nyingĩ tirĩrĩri bũrũri mũgwanja ũndũ ũrĩa ũkinyĩte ho tirĩrĩri bũrũri mũgwanja mũhari wa 13 haleluya page number 304 gwĩciria twakinya hau ithuothe maandĩko ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Gideoni akinyire ho rĩ hagĩkorwo he mũndũ waheaga ũrĩa ũngĩ kĩroto kĩrĩa arotete akiuga ũũ atĩrĩrĩ ndotete kĩroto ngona kamũgate kanini ga cairi kagwĩte kĩraro-inĩ gĩkĩ kĩa Amidiani nako gagatonya hema-inĩ
gatonya hema ine imwe gakamigũithia ikagwa gakaming'aũrania na mũnduru nayo ĩgaikara oro ũguo thĩ nake mũndũ ũcio ũngĩ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ hĩ ti-itherũ hau hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga o rũhiũ rwa njora rwa Gideoni wa Joashu mũndũ wa Isiraeli nĩ Ngai ũrekereirie Amidiani na mbũtũ yao yothe ya ita akamĩheana moko-inĩ make. Mwathani agocwo. Haleluya. Maya nĩ maandĩko matheru ma Ngai witũ marĩa tũraririkanio mahinda marĩa Ngai arethurĩire Gideoni na nĩgetha atongorie ita rĩake Ngai witũ onanie hinya wake. Mwathani agocwo. Ũngĩcoka kuma hau kĩambĩrĩria nĩ ũkũigua Gideoni mahinda marĩa araimagaraga Jehova nĩ aramwĩrire ethurĩre andũ na nĩgetha mathiĩ mbara-inĩ. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa Gideoni ararorire andũ arĩa ararĩ nao maandĩko moigaga atĩ nĩ arethurĩire andũ makĩrĩte 30,000. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa Ngai ararorire andũ arĩa mararĩ na Gideoni Ngai arona andũ aya nĩ aingĩ. Mwathani agocwo. Na arera Gideoni andũ aya nĩ aingĩ ndingĩthiĩ nao mbara-inĩ na aramũhe instruction iria arabatie kũbuata. Mwathani agocwo. Arerwo andũ aya tondũ nĩ aingĩ nĩ ngwenda gwĩthurĩra andũ akwa. Ũngĩthoma maandĩko hau nĩ ũkũigua Ngai nĩ aheanire instruction na gũkĩoneka andũ 22,000 arĩa matuĩkire a kũhũndũka. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa Ngai arorire nĩ erire Gideoni akĩmwĩra atĩrĩrĩ ti-itherũ andũ aya onao no aingĩ ngĩmarora na magĩgĩcoka Ngai akĩreka kũhũndũke andũ angĩ 10,000. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai agĩthurĩra 300 arĩa marĩ ake. Mwathani agocwo. 300 Gideoni arĩ ũmwe wao. Gĩtũmi Ngai nĩ wothuraga andũ arĩa ekũruta wĩra nao. Mwathani agocwo. Ngai nĩ amenyaga mbara ĩno Gideoni arathiĩ ũhotani nĩwe wĩnaguo. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũrĩ athure tũrĩ gatagatĩ gacio 300. Mwathani agocwo. Nĩ gũkorwo mbara ĩrĩa ĩ mbere itũ Ngai witũ nĩwe ũgũtũhotanĩra. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa Gideoni arakinya hema-inĩ cia Amidiani. Mwathani agocwo. Maandĩko matwĩra Ngai nĩ atũmire Gideoni aigue ũmwe wa Amidiani akĩhe ũrĩa ũngĩ ũhoro wa kĩroto kĩrĩa arotete. Mwathani agocwo. Akoiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Gideoni akinyire ho-rĩ hagĩkorwo he mũndũ waheaga ũrĩa ũngĩ kĩroto kĩrĩa arotete akiuga ũũ atĩrĩrĩ ndotete kĩroto ngona kamũgate kanini ga cairi kagwĩte kĩraro-inĩ gĩkĩ kĩa Amidiani. Mwathani agocwo. Jehova nĩ egũtũma twakinya kũrĩ athũire. Mwathani agocwo. Tukaigua meciria marĩa mena thũ. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa wamenya thũ ũrĩa ikũbangĩire. Mwathani agocwo. Ici nĩ thũ iraruta ũira ikoiga atĩrĩrĩ atĩ kanitha wa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ nĩ ũrathimĩtwo. Mwathani agocwo. Makaria makoiga atĩ Jehova nĩ egũtĩithia kanitha wake wa Theophilus itũũra rĩa Njatha-inĩ. Mwathani agocwo. Gideoni agetwo kamũgate kanini ga cairi kagwĩte hema-inĩ cia Amidiani gakamĩng'aũrania. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe kamũgate kau kanini rĩrĩa wang'ethera hema cia thũ rĩrĩa wang'ethera mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩrehagwo nĩ mĩcukani nĩ ũrĩtuĩkaga wa kũmĩng'aũrania. Mwathani agocwo. Rĩrĩa wang'ethera mathĩna marĩa makũng'etheire tondũ we nĩ wothurĩtwo wĩ kamũgate kau kanini. Mwathani agocwo. No rĩrĩ mũgate ũhe njĩra ĩrĩa ũrenda ũikare naguo. Tũngĩcũthĩrĩria mũgate mũthondekere waguo tuonaga mũgate umaga ngano-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ kũhandwo ngano ĩhandagwo. Mwathani agocwo. O ta ũrĩa ũmũthĩ tũtuĩkĩte a kũhandwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa ngano yahandwo nĩ ikinyaga mahinda ma kũgethwo. Haleluya. Na mahinda marĩa yagethwo ĩkomithio na ĩgatuĩka ya gũtwarwo gĩthĩi nĩgetha mũgate ũharĩrĩke. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa mũtu ũcio wakinya nĩ gĩthĩi ũtwaragwo ũgathĩo. Mwathani agocwo. Nĩ wĩkoraga we wĩ mathĩna ũragerera kũu nĩ gũthĩo. Mwathani agocwo. Nĩgetha ũharĩrĩke ũtuĩke ta kamũgate gaka karerwo kanini ga cairi gaka ka Gideoni karang'aũrania
hema cia Midiani. Mwathani agocwo. Na nigetha ng'aũranie nyũmba ciothe cia mũcukani, na nigetha ng'aũranie mawĩra mothe ma mũcukani, no nginya wĩtĩkĩre kũharĩrĩka. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio ũngĩ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, ti-itherũ hau hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga o rũhiũ rwa njora rwa Gideoni wa Joashu mũndũ wa Isiraeli, na nĩ Ngai ũrekereirie Midiani na mbũtũ yao yothe ya ita akamĩneana moko-inĩ make. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa wakinya nĩ kũgerera ruo-inĩ, mahinda marĩa watuĩka nĩ womĩrĩria nĩ ũtwaragwo step ĩngĩ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa gũtuĩka mũtu. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa watuĩka mũtu, mũtu ũcio nĩ tuonaga wathiĩ wathondekwo mũgate, na nĩgetha ũtuĩke mũgate rĩ, nĩ ũtukanagio na maĩ. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo maĩ, koguo nĩ ũbataire wĩtĩkĩre ũtukanio na kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ waku, ũnyitane na kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha ũhote gũthiana na mbere, na nĩgetha ũhote kuonaga gĩa gũkũmũrĩkĩra mawĩra-inĩ marĩa mothe ũraruta. Rekei kiugo kĩa Ngai gĩtũtongoragie. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa mũtu ũcio watukanio na wakandwo wega ũkinyaga ihinda rĩa rũgĩo-inĩ. Mwathani agocwo. Ũkagaragaria. Nĩ ndĩronire atumia gũkũ mũthenya wa Friday makĩgaragaria. Haleluya. Ũkaigĩrĩrwo rũgĩo-inĩ. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa waigĩrĩrwo rũgĩo-inĩ nĩ gwĩkĩrwo wĩkĩragwo mwaki. Mwathani agocwo. Na nĩ maroraga makoiga mwaki ũyũ nĩ ũbatiĩ kuongererwo, tondũ mũgate ũngĩrugwo na mwaki mũnini nĩ kũndũ ũkĩhĩaga. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa gwĩkora ũkĩgera tũmathĩna-inĩ, ũgĩkora ũkĩgera mathĩna-inĩ maya na marĩa, Mwathani agocwo, wĩkoraga nĩ kũrugwo nĩgetha wagĩrĩre. Haleluya. Na rĩrĩa mũgate ũcio watwarwo rũgĩo-inĩ ũkahĩa, nĩho haha mũgate ũkinyaga nĩ wagwĩtwo mũgate, ũkaharĩrĩka. Na nĩko kamũgate gaka karerwo nĩ kamũgate kanini ga cairi karĩa Ngai akoragwo ethurĩire. Mwathani agocwo. Rekei twĩtĩkĩre kũhĩa. Mwathani agocwo. Ũkoraga kũrĩ andũ nĩ aingĩrire, ona nĩ ahandirwo, nĩ aingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. No ũgakora nĩ aregire kũhĩa, ũgakora mũgate ũcio ũhĩte mwena ũmwe. Mũgate ũngĩkorwo ũhĩte mwena ũmwe ndũngĩũrĩa. Mwathani agocwo. Nĩ wega twĩtĩkĩre kũhĩa, na tũkũhĩa nĩ ũndũ wa kĩ? Tũkũhĩa nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Tũikare ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũkoraga mũndũ ahĩte nuthu. Mwathani agocwo. Nĩ oigaga Jesu nĩ Mwathani, ona hau ira nĩ arĩ. Mwathani agocwo. No mahinda marĩa toima gũkũ ũgakora mũndũ ũcio nĩ agarũrũka. Mũndũ ũcio rĩ, ũgakora maũndũ marĩa athiĩ gwĩka nĩ maũndũ mataringaine na maandĩko ma Ngai. Mwathani agocwo. Rekei twĩtĩkĩre kũhĩa, na nĩgetha tũhote gũthiĩ ũrĩa maandĩko maroiga. Mwathani agocwo. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Hosea 7, narua Hosea 7, Hosea 7 mũhari wa 8. Haleluya. Hosea 7 page number 1053. Yona ithaa rĩthiĩte 7 mũhari wa 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũcio Ifiraimu rĩ, nĩ ethobocanagia na maũndũ, nĩ ethobocanagia na andũ arĩa a ndũrĩrĩ. Haleluya. Maandĩko maroiga ũcio Ifiraimu rĩ, nĩ ethobocanagia na andũ arĩa a ndũrĩrĩ. Mũrata wakwa, mũrata wa Maathani, tũkorwo hihi nĩwe ũrerwo ta Ifiraimu atĩ nĩ wĩthobocanagia na andũ a ndũrĩrĩ. Hihi tũima gũkũ rĩ, mĩthiĩre yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa? Tũgũkorwo hihi wĩ kanitha-inĩ no woimagara ũthiĩ ũkanyitana na andũ a ndũrĩrĩ ũgethobocania nao. Mwathani agocwo. Ifiraimu atariĩ ta mũgate ũtarĩ mũgarũre. Haleluya. Atĩ Ifiraimu ũyũ rĩ, ona wĩira nĩ arutaga. Haleluya. Ona wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, nĩ arutaga. Mwathani agocwo. No ti mũgate mũgarũre. Ndetĩkĩrĩte kũhĩa, ndetĩkĩrĩte gũkinyanĩra no ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani agocwo. Agagĩtaria maandĩko makoiga atariĩ o ta mũgate ũtarĩ mũgarũre. Rekei andũ a Ngai tũhĩe thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhĩe thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, na nĩgetha Ngai witũ one ũyũ athurĩte aya 300 arĩa ekũruta wĩra nayo. Ngũmwĩra Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na amũtongorie.
Haleluya. Jesu akumio. Murega ndungata cia Ngai. Ona ndi mwega. Na nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩthaka na rĩega. O ũguo tũrathi tukĩragwo nĩ ndungata cia Ngai. Na niĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kanini tu nguga. Na kaũndũ gaka nguga nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areharĩrĩria nĩ ũndũ wa ena mũgeni. Nĩ gũkorwo na wĩra mũingĩ mũno. Na nĩ gũkoragwo mũndũ nginya akaiguaga oi tage kuma gatarĩ gakinyu. Tũrĩa ndĩraroraga chairman ngona hohete ngamwĩra no gegũciarwo. Ngarora chairman no gegũciarwo. Ngarora arĩa angĩ tũratũraga ũũ. Na hĩndĩ ĩrĩa kana gaciarwo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo gũkoragwo na wĩra ũrĩa mũritũ. Haleluya. Tondũ mũciarithia ũrĩa woka gũgũciarithia ndũĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ nĩguo. Koguo kana kau no akarore ũru nĩguo. Gĩko kĩu gĩa hĩndĩ ĩyo kana nĩgetha gaciarwo gĩko kĩu rĩu ningĩ nĩ kĩũru gũkĩra kĩrĩa ũrahataga mbere. Thaburia iria ũrarugire nacio ciuma theru nĩ ciagĩa nginya rĩu mbiro nĩ gũkumutha biũ githĩ tiguo. Mũhatĩre ũrĩa ũrahatĩte harĩa mbere ĩyo mũhatĩre nĩ ũritũhaga tondũ rĩu gũitangĩtwo mairio nginya ikarangĩrĩrio nĩguo. Gwenda tũkĩre na igũrũ. Tondũ haha niho twanaremererwo. Na tũgakoraga nĩ kwagĩa gĩkeno nĩ kwagĩa na gũtorania. No bado tũgacoka tũgakora gĩcunjĩ kĩmwe nĩ gĩathiĩ. Ugakora andũ nĩ makua ngoro. Iruga rĩu nĩ rĩatũma andũ mahĩngĩcane. Haleluya. Tondũ hatinagĩa na ihinda rĩa gũkumutha mbiro wega. Haleluya. Mũtiũkĩre na igũrũ. Na kwaga gũkumutha mbiro wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũgeni mũrango ũkoragwo wĩ mũhingũre kwĩ mũndũ wothe. Kũrĩ mũndũ wambĩrĩirie kĩgongona gĩtikĩraga andũ atatũ. Nĩoka akora gũkũ nĩ makiri na makiri. Mũndũ ũcio harĩa ũndũ ekwĩra Ngai. Ngai kandũ aya karĩ kĩ niĩ itekaga nĩgetha ngorwo na andũ tarĩkũ. Ũndũ ũcio aũtigaga ũkũ. Agathiĩ nakũ. Ũgakora mwene mathiĩ. Koguo haha rĩu nĩ kũhata. Ũru wothe ũrĩa ũngĩkorwo watigirwo gũkũ. Mĩrimũ ĩrĩa yahonirie andũ arĩa mokĩte gũkũ ĩgĩtigwo gũkũ. Ithuĩ ti itũ. Na hatirĩ na bathi ona ĩmwe. Koguo nĩ ihinda rĩega kuga rũthũro ti rwa gũkũ. Nĩ kũhata tũkinyĩrĩirie. Ũru ti wa gũkũ. Ikuũ ti cia gũkũ. Mĩrimũ ti ya gũkũ. Ngoro njũru ti cia gũkũ. Kwaga kũnyitanĩrĩra ti gwa gũkũ. Gũkũ nĩ muoyo na ũrũmwe. Na kũhunjia Jesu. Twendanĩte tondũ Jesu nĩ wendo. Haleluya. Wona twahata macio mothe rĩ. Tũkaribisha arĩa Ngai amũrĩte. Moke meturanĩre na ithuĩ. Nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkũnengererio ũndũ ũcio ũngĩ mũnene gũkĩra ũguo rĩ. Ngai nĩ arĩonaga ona atũhe nĩ tũhotaga kũmũcokeria indo ciake itheru. Nginya nyũmba yake nĩ tũmĩhataga wega. Tũkona tũrĩa twĩhithagwo nĩ ndaimono nginya rungu rwa itĩ. Akona nĩ tũrahota kwaũra nguo ĩyo twerwo thĩinĩ wa maandĩko ya magigi. Haleluya. Nĩ igana maranyitanĩra na niĩ. Wee ũtaroya guoko nĩkĩ? Haleluya. Nĩ igana maranyitanĩra na niĩ. Haleluya. Nĩ mwetĩkĩra tũhate gĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtikĩheo rwĩmbo. Gĩko kĩu tũkũhata twĩ ngwatanĩro. Na kũgĩa tu ciana ingirĩrĩrie tu ihinda rĩrĩ oho. Nĩgetha rwĩmbo rũu rũgĩthiĩ na mbere. Dr. Archbishop John Githire oerere atuonererie ũrĩa tũkũhata. Oe kĩhato na ithuĩ tũmume thutha twĩhokekete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Immanueli mwene
Bwana asifiwe sana. Njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũgĩ ũcio Pastor Lucy ahũthĩra. Nĩ ũgĩ wa igũrũ na Ngai akũrathime. Nĩma twanakorwo na magongona maritũ no tũkariganĩrwo nĩ gũtheria thaburia citũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanakorwo tũkĩgerera mbara-inĩ nditũ na nĩguo maandĩko moigaga no na ciathira tũkariganĩrwo nĩ gũtheria thaburia citũ. Ndĩrenda tũrũgame na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 118 verse 18. Twambe tũikare thĩ ngũtarĩrie ũrĩa tũkũhoya, tondũ nĩ wega kũgĩa na mũtaratara wa Ngai, tondũ ũndũ ũcio nĩ woka. Ona ndikũwĩcirĩtie, ona ndikũũtaũkĩtwo, na niĩ ndioyaga tũrobe ya mũndũ. Ũndũ ũrĩa ũtoima ho njugaga nduma ho, na ndohĩgio na ngeka atĩa? Ngohĩga. Ndũkanende kũhũrĩrwo ndebe maũndũ-inĩ mothe, tondũ ũngĩũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe na onakorwo nĩ ũĩ kũrĩ maũndũ ũgĩtithagia. Ũguo Pastor Lucy Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Toigai thutha wakwa, kũherithia Jehova nĩ aherithĩtie oma. Ugai na hinya, kũherithia Jehova nĩ aherithĩtie oma. No ndandekereirie ngwe. Nĩ aigana megwĩtĩkania na kiugo kĩu? Oya iguoko wega. Gĩoka tondũ mũgambo ũcio nĩ wagwetwo. Tambararia guoko gwaku na igũrũ ũikarĩte thĩ uge, Ngai ti-itherũ nĩ ũtũherithĩtie oma. Ona nĩ ũrekete tũnyararĩke. Ona nĩ ũrekete tuorotwo. No ndũrekete tũgwe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Kũherithia Jehova nĩ aherithĩtie oma. Ngai nĩ ũherithĩtie oma. Ngai nĩ ngiĩkĩte oma. No ndũrekete thire. Ndũrekete ninwo nĩ thũ. Ndũrekete ninwo nĩ arĩa mathuire. Ũguo nĩ ndagũtĩĩa. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩrarĩ mbere itũ nĩ tũnyararĩtwo mũno, nĩ tũgereirio ruo-inĩ mũno, no ti-itherũ mwana ũyũ nĩ mũciare na ndũrekete tũgwe. Ndũrekete tũgwe. Tũtirabatara gũtambũrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Tũtirabatara gũtambũrwo nĩ arĩa marĩ igweta. Tũtirabatara gũtambũrwo nĩ arĩa marĩ mbeca nyingĩ. Ndũtũrekereirie tũgwe, tondũ we ndũrabatara betha na thahabu. Ũrabatara ũthingu na ũtheru. Ũrabatara kiugo kĩa ma. Ũrabatara ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie naguo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, tondũ ona twaherithĩka nĩ tuonete harĩa tũherithĩkĩire, na nĩ watumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kũherithia Jehova nĩ aherithĩtie oma. No ndandekereirie ngwe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ ndũrekete njũragwo nĩ thũ. Ndũreketwo ninwo nĩ thũ. Ndũrekete haraganio nĩ thũ. Ndũrekete thiĩ ũkiri-inĩ. Ũguo ndũndekereirie ngwe. Ndũndekereirie ngwe. Ndũndekereirie thire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Naguo ũru wothe ũngĩkorwo ũtigĩtwo gũkũ, kĩhingo kĩrĩa nĩ kĩhingũre. Twarutũrũra ũru wothe. Twarutũrũra mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ. Twaharagania mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ. Ona maitho mothe maroiga reke tuone.
twagarũra woni wa maitho ma kĩrĩndĩ, twathĩrĩria woni wa maitho ma kĩroho, wothe twaũrutũrũrĩra kĩhingo-inĩ kĩrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩario yothe ĩrĩra-inĩ yarĩtio, ona ĩrĩa kwario kuma mũthenya wa ũmũthĩ na matukũ marĩa megũka nginya ũgĩre kanitha, ndũgũthatia kĩgongona gĩkĩ. Mĩario ndĩgũthatia kĩgongona gĩkĩ, ndĩgũthatia thuri a kĩgongona gĩkĩ, ndĩgũthatia tumia kĩgongona gĩkĩ, ndĩgũthatia anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndĩgũthatia ayuthi aitũ. Ndĩrĩ kĩndũ ĩkũraga, ndĩrĩ kĩndũ ĩkũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩhingo nĩ kĩhingũre mĩgambo ya thũ yume, kĩhingo nĩ kĩhingũre mĩgambo ya arĩa matũthũire yume, ona irumi iria tũrumĩtwo nacio kĩhingo nĩ kĩhingũre, ona rũmena rũrĩa tũmenetwo naruo kĩhingo nĩ kĩhingũre. Twamenereria maũru maya mothe na twamarutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaigĩrĩria rũthũũro ruothe, twaigĩrĩria rũmena ruothe, twaigĩrĩria irumi ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ ũtũgereirie ruo-inĩ, Ngai nĩ ũtũherithĩtie mũno, no ndũrekete tũthire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona irumi itigĩtwo kĩgongona-inĩ, ona mĩario ĩhitho-inĩ itigĩtwo kĩgongona-inĩ, ĩrĩa tũiguĩte na tũtaiguĩte. Nĩ twatheria kĩgongona na twarutũrũra ũũru ũcio wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ arathime, ithuĩ tũtirĩ a gũthiĩ na rũhuho, tũtigũtuĩka ithukĩ njĩra-inĩ. Ĩno ti ngurunga ya tunyani, ithuĩ tũtigũtuĩka marima, tũrĩ a Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona twaherithio tũherithĩtio nĩ Ngai witũ, ona twagarara ruo-inĩ tũgereire nĩ tondũ wa Ngai witũ, ona twagarara kũnyararwo-inĩ tũnyararĩtwo nĩ tondũ wa Ngai witũ. No Ngai tũthererie kĩgongona arĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen na tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre kĩhingo kĩrĩa nĩ kĩhingũre. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 18 kamũra-inĩ ga 19, hingũrĩrai ihingo cia ũthingu, ngũtonya thĩinĩ ngacokerie Jehova ngatho. Ugai nĩ twahingũrĩra wĩra wa Ngai, nĩ twahingũrĩra kiugo kĩa Ngai. Arĩa mekũingĩra na mũrango ũrĩa maroka mabatarĩtio nĩ Ngai, matiroka mabatarĩtio nĩ ũnene, matiroka mabatarĩtio nĩ igweta, matiroka mabatarĩtio nĩ kũgwetwo mĩtambo-inĩ kana nĩ kwambarario nĩ indo ciao. Twahingũrĩra ihingo cia ũthingu, twahingũrĩra ihingo cia wĩhokeku, twahingũrĩra ihingo cia kiugo kĩa Ngai. Nĩ twatheria kĩgongona kĩa Ngai, twahingũrĩra wega wa Ngai, twahingũrĩra kiugo kĩa Ngai, twahingũrĩra thuri moke kĩgongona-inĩ, twahingũrĩra atumia moke kĩgongona-inĩ, twahingũrĩra anake moke kĩgongona-inĩ, twahingũrĩra airĩtu moke kĩgongona-inĩ, twahingũrĩra ciana cia ngenge ciũke kĩgongona-inĩ. Tondũ nĩ twahingũra ihingo cia ũthingu na Ngai nderekereria tũthire,
na twatonya kigongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ tũtigũkora gĩko kĩa mbiro ona ĩrĩkũ. Twakora kigongona gĩtherie nĩ thakame ya gatũrũme. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndĩrenda wambararie moko maku tondũ ndĩrenda twamũre kĩhingo kĩrĩa na mũrango ũrĩa, tuge mũrango ũrĩa na kĩhingo gĩkĩ nĩ kĩa Jehova. Ũguo arĩa mokaga nĩ tondũ wa mũndũ, mokage nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩharĩirie thĩinĩ wa Thaburi 118 mũraini wa 20 ugai na hinya kĩhingo gĩkĩ rĩ, ndiraigua thauti ĩyo, kĩhingo gĩkĩ rĩ, mũrango ũyũ rĩ nĩ wa Jehova. Kĩhingo gĩkĩ rĩ nĩ kĩa Jehova. Arĩa athingu no marĩgĩtonyaga, arĩa mendete Ngai no marĩgĩtonyaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩhingo gĩkĩ rĩ, arĩa marĩgĩtonyagĩra rĩ, marĩ arwaru nĩ marĩhonaga, marĩ ohe nĩ marĩohoragwo, marĩ ahũtu nĩ marĩhũnaga, mathinĩkanĩtio nĩ marĩtiragĩrĩrwo nĩ guoko kwa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kĩhingo gĩkĩ rĩ nĩ kĩa Jehova. Arĩa athingu no marĩgĩtonyaga, nĩ twatheria kĩhingo gĩkĩ, nĩ twatheria mũrango ũyũ, nĩ twatheria kĩgongona gĩkĩ, ũru ũrĩa tũĩ na ũrĩa tũtoĩ, ũrĩa tũiguĩte na ũrĩa ũharĩrĩirio tũigue, ndũgũtonyera na kĩhingo kĩrĩa, ndũgũtonyera na mũrango ũrĩa. Gĩkĩ kĩhingo twakĩamũrĩra Jehova, gĩkĩ kĩhingo rĩ nĩ kĩa Jehova. Arĩa athingu no marĩgĩtonyaga. Ngai twamũrĩre rĩingĩrĩro rĩrĩ, Ngai ta ũrĩa wamũrĩire Gideoni magongona marĩa merĩ arutire, akĩmomora magongona mothe ma ngai cia ithe, no kĩamũkĩra igongona rĩu, akĩhanda igongona rĩa Ngai wa Isiraeli, akĩrĩhanda rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Kĩhingo kĩu gĩgĩtuĩka kĩa Jehova, atorani othe magĩkĩgerera, ona Gideoni akĩrĩgerera, ũhotani ũgĩũka moko-inĩ make. Ũhotani nĩ ũgũka wĩra-inĩ ũyũ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, tera ũcio mũriganĩtie, ũcio nĩ mũgambo wĩ muoyo, na ũgĩ ũcio twagaithĩrio nĩ Pastor Lucy, na twaũ confirm na kiugo kĩa Ngai. Ũguo thaburia ciothe nĩ theru, indo ciothe nĩ theru. Bwana asifiwe sana. Indo ciothe nĩ kĩ? Haleluya. Ona matũ maku nĩ kĩ? Matũreke tũmatue gĩtarũrũ. Gĩtarũrũ gĩaku nĩ kĩ? Kĩrĩa gĩthuragĩrwo mũce. Matũ maku maũndũ marĩa maiguĩte nĩ mathe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Harĩa hathuragĩrwo mũcere nĩ hathe. Mwathani arogocwo. Moko marĩa marĩaga nĩ mathe. Maitho marĩa monaga nĩ mathe. Haleluya. Nĩ aigana meharĩirie tũtwarane hamwe. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ, na tuge ithuĩ nginya mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩthe. Haleluya. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ kĩ? Na kĩgongona gitũ nĩ kĩ? Nĩ gĩtheru. Ũguo ũru ũrĩa wothe ũrarĩ kuo, wothe nĩ tũũru tũrũrĩte. Na tondũ andũ mahĩtanagĩria irio-inĩ, irio icio twarĩire no Ngai gĩtũũraga nda. Bwana asifiwe sana. No Ngai gĩtũũraga nda.
Ũru ũcio ũrora o toguo irio icio ciĩkĩte atĩa. Ona no ũririkane ũrĩa iracamaga. Ngai nĩagĩtũhe cama ũngĩ mwerũ na atũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ na ũtungata ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtanaingĩra ũtungata-inĩ ũcio ũngĩ-rĩ, nĩngwenda tũcokerie Ngai witũ ngatho tũrũgamĩte ona ibuku rĩu rĩa Thaburi, na nĩndakena mũno Pastor Lucy tondũ ũguo tiguo ngũbangĩte na gũikara na andũ ogĩ nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ndigwĩcirĩtie ũhoro ũcio na ũira wa ma ona ndikwarĩirio nĩ ũndũ njareirio njuga nĩ njare na ndũkanoe trofe ya mũndũ eka wega uga nĩ mũndũ ũcio weka tiga ũiru. Ona ihinda rĩaku rĩa gwĩka wega no rĩgwĩka atĩa? Nĩ weka wega nĩ kũninga ũmũthĩ. Ũrĩa ũmũthĩ nĩ ngũbangĩte tũthome ũndũ ũngĩ wa gũkiugĩrĩria thũmbĩ. Ndakora tiguo Ngai are. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndĩrenda tuoe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho tondũ Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Bwana asifiwe sana. O thĩinĩ wa Thaburi 118 twambĩrĩrie kamũraini kau ga 21 toiga thutha wakwa nĩ ngatho ngũgũcokeria tondũ nĩ ũnyamũkĩirie ũgagĩtuĩka ũhonokio wakwa. Ambarariai moko manyu na igũrũ mũigĩte Biblia thĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩte kana ndatũiguĩte? Ngai nĩ atũririkanĩte kana ndatũririkanĩte? Gũtirĩ igongona rĩgũkenia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ta rĩrĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge nĩ ngatho ngũgũcokeria tondũ nĩ ũnyamũkĩirie ũgagĩtuĩka ũhonokio wakwa. Ũhonokio nĩ gĩkeno, ũhonokio nĩ kĩrathimo, ũhonokio nĩ gĩkeno, ũhonokio nĩ kĩrathimo. Nĩ twagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtwamũkĩrĩtie. Nĩ twahotana nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ngatho tũgũgũcokeria tondũ nĩ ũnyamũkĩirie Ngai ũgagĩtuĩka hinya wakwa, ũgagĩtuĩka ũhoti wakwa, ona ũgatuĩka thayũ wakwa. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai ũrĩa ũgocagwo kĩgongona gĩkĩ aroneneha. Ngai ũrĩa twambararagia aroneneha. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa igongona rĩa mwanya nĩ rĩagegirie meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ kũrĩ kĩndũ gĩtathamire kĩgongona-inĩ. Presence yaku ndĩathamire kĩgongona-inĩ. Hinya waku ndwathamire kĩgongona-inĩ. Hinya waku ndwathamire kĩgongona-inĩ. Mwĩtĩo nduonekanire kĩgongona-inĩ. Kwĩyambararia gũtionekanire kĩgongona-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũrĩithi ũhotanaga. Nĩ twagũcokeria ngatho wĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ ngatho tũgũgũcokeria rũciinĩ rũrũ tondũ nĩ ũcoketie mahoya maitũ. Nĩ ũtũiguĩte Ngai. Nĩ ũtwamũkĩrĩtie twakaya. Nĩ ũtwamũkĩrĩte twakaya. Nĩ ũtwamũkĩirie twakaya. Nĩ ũtuĩkĩte ũgitĩri witũ. Ũgagĩtuĩka ũhonokio witũ. Ũgatuĩka ũhonokio wakwa nĩ tondũ wa hinya waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Kĩrĩa gĩkwambĩrĩrio kuma mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana nakĩo. Tũhe aruti wĩra hamwe nawe TV-inĩ ona kĩgongona-inĩ.
nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ wamũkagĩra igongona rĩa ngatho, nĩ wamũkagĩra igongona rĩa ngatho. Amũkĩra igongona rĩrĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ngĩkwĩra nĩ ngenetio nĩwe, nĩ ngenetio nĩwe Ngai, nĩ ngenetio nĩwe Jehova, nĩ ngenetio nĩ ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge nyita igongona rĩaku rĩa ngatho, ũke ũrĩrehe kĩgongona-inĩ, ũrĩrehe kĩgongona-inĩ tũrĩkie ũhoro ũcio, nĩgetha ngwĩre ũguo ũngĩ nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nyĩmbo.
Bwana amwike wega. Haleluya. Twithiini wa ibuku ria Thaburi tugicokeria Ngai witũ ngatho. Mwathani arogocwo. Nĩ ngatho ngũgũcokeria tondũ nĩ ũnyamũkĩirie ũgagĩtuĩka ũhonokio. Githĩ ti Ngai ũtũhonoketie? Githĩ ti Ngai ũtũhotanĩire? Githĩ ti Ngai ũtũririkanĩte? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti Ngai ũtũririkanĩte? Pastor Lucy tarora ũcio nĩkĩ hau ũguo ndona atumia harĩa makĩgia. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti Ngai ũtũririkanĩte? Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ kĩ? Nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ kĩ? Mũigai o hau ũguo. Pastor Lucy adil na ũhoro ũcio. Hallelujah. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthegia hinya waku, ingĩcindana na kamwe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthegia hinya waku, ingĩcindana na kamwe. Mũthenya ona hinya wa gũtorania umaga kũrĩ we Ngai. Toranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Roho wothe ũtarĩ witũ nĩ twaũkararia, roho wothe ũtarĩ wa Ngai nĩ twaũkararia, tũkararĩtie roho wothe wa kuma kusimu, tukagathĩrĩria roho wa Ngai ũrĩa twendete, roho wa Ngai wohoranaga. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetio gitĩri kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetio gitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho ma kwĩrĩhĩria nĩ ndeganĩte namo, maroho ma kwĩrĩhĩria nĩ ndeganĩte namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ataki ciothe cia kuma kusimu nĩ ndacingata rĩu, nĩ ndacingata rĩu, nĩ ndacikararia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũhotani ũrĩa Ngai ũheanĩte nĩ mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ atũgeretie na harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie na agatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, kana tiguo? Kamwatukanĩro. Bwana asifiwe sana. Tahũgũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre niĩ nĩ ngatho njũkire gũcokia. Nĩ ngatho ngũcokeria Ngai tondũ nĩ anyamũkĩirie agagĩtuĩka ũhonokio wakwa. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Bwana asifiwe sana.
Thĩinĩ o ibuku-inĩ rĩu rĩa Thaburi, no kiugo gĩkĩ nĩ kĩarĩtio nĩ Mathayo, gĩkario nĩ Mariko, gĩkario nĩ Luka, gĩkario nĩ atũmwo, nĩ kĩarĩtio nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ hakuhĩ gĩothe. Tera ũcio mũriganĩtie, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Toigai na hinya, nĩ ta mũratondoira, toigai na hinya mũtegũtondoira. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Bwana asifiwe sana. Ihiga rĩtikoragwo rĩ ithaka, rĩ gĩthaka rĩtikoragwo. Ihiga rĩ kware rĩtikoragwo rĩkĩ rĩ ithaka. Ihiga rĩrĩ rĩaririo ũhoro warĩo nĩ Daudi arathaga ũhoro wa Jesu Kristo na aragia ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. No ihiga rĩothe rĩaregwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkaga inene rĩa koine. Andũ arĩa mandĩkaga mandĩko na andũ arĩa mathomete mũno mandĩkaga mabuku moigaga ũhoro ũyũ woimire o thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Daudi, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Suleiman mahinda marĩa akaga hekalu, hekalu cia tene citiakagwo ta ũrĩa twakaga rĩu. Nĩ ciakagwo na mũtugo na ũmenyereri mũingĩ, tondũ kĩgongona kĩa Ngai gĩtierekagĩrio inegene rĩa mwananio kana rĩa mwacũhio wa mahiga. Ũguo mahiga maicũhagĩrio kũndũ kũraihu mũno, magoka makahangĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũthigiti ũrĩa kana hekalu ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Suleimani etĩkĩririo nĩ Ngai yake, tondũ ithe Daudi moko make marĩ mathahu, kiugo kĩa Ngai kiugaga na kĩaragia na mũgambo mũnene gĩkoiga, hekalu ĩyo indo iria ciakire cioimĩte moko-inĩ ma Daudi, no bundi mũnene agĩtuĩka Suleimani. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa manandĩka mabuku na andũ arĩa managĩthoma mũno moigaga nĩ kũrĩ handũ hatigarire hakĩaga kũgomana nĩgetha hekalu ĩyo ĩrĩke, na mabundi marĩa makaga makĩririkana he ihiga rĩtarĩ na shape thĩinĩ wa kũrĩa Kware, rĩagaragagio nĩ bundi o wothe, rĩahĩtũkagĩrwo nĩ bundi o wothe. Amwe makiuga ihiga rĩu rĩngĩgĩrwo rĩ, kĩmwanya gĩkĩ kĩroneka gĩtarĩ na shape rĩ, anga ihiga rĩu no rĩiganĩre ho. Nĩ rĩagĩrirwo na rĩoka rĩahangĩrwo harĩa hatigarĩte hekalu ĩkĩrĩka. Tera ũcio mũriganĩtie, ihiga nĩ Jesu Kristo. Agaragaririo nĩ athamaki, akĩgaragario nĩ andũ arĩa marĩ igweta, o magĩtigĩrĩra nĩ mamũhangĩra mũtĩ igũrũ, naguo wĩra wa kanitha ũkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa kanitha ũgĩka atĩa? Wĩra wa kanitha ũgĩka atĩa? Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi 118 verse 23, ũndũ ũcio umĩte kwĩ Jehova na nĩ ũgũtũgegia tũkĩwona. Maũndũ mothe mekĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ maheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Moimĩte kwĩ Jehova na ũndũ ũcio rĩ nĩ ũgũtũgegia tũkĩwona. Magongona manarugwo na manaharĩrĩrio, wĩra wanaharĩrĩrio na gĩthũri kĩnene, mwĩtĩo mũingĩ, gwĩtanwo kũingĩ, no Ngai atarĩ ho, ũndũ ũcio ndũgocithagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũririkana rĩrĩa nderire chairman tũrathiĩ harĩa Njatha, harĩa ũguo gũkĩambĩrĩria mũcabara ho, anjĩrire yo na reke njĩre athuri atĩrĩrĩ, tũkue ndarama. Ngĩmwĩra we mũthĩ tũkũhũra kĩ? Tũkũhũra. Bwana asifiwe sana. Njũgũna witũ tondũ guoya wa borithi ona nĩ borithi kũrathio rĩ, ngĩona nĩ athagĩrĩria macicio wega. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũthagathagĩtwo nĩ Ngai ndũkanakũguoyohie.
na ndukanagutange meciria na nie ndiegiaga na undu ndikigia na undu wira uria ndutire Ngai no tungata uria ndungatite Ngai akiona andu aria ikinya riu ringi niwe urenda kundwa ni ndirakigia tao ni murona ata ndirathumbukaga ndikithumbuka aria matungatagirwo mathumbo Bwana asifiwe sana ndiranenehio ni tondu wakwa ni tondu wa wira uriku na andu aria ndungatage ni muroni ni ta ndiranogire ni thaburia Bwana asifiwe sana ihinda riria turi niguo ndirenda kuga ni ihinda ria kurekereria Ngai maundu Bwana asifiwe sana he mundu umwe urahurire thimu kuma bururi wa America aranjuria urarega gutangatha undu uyu niki ndema utangathagirwo iguru Bwana asifiwe sana utangathagirwo ki iguru urenda ngwire nigetha wiki atia andu aria Ngai ahaririirie iruga makinyaga tene ona matariete Bwana asifiwe sana makinyaga te na aria mohekete tukamenya ni kuheka mekete atia Bwana asifiwe sana tero cio muriganitie undu ucio wothe umite kwi Jehova na ni ugutugegia tukiwo na tutigutigirira ha tutigukinyia ha hari maundu mangi maria manene Ngai ahaririirie tutigwaka makanitha ta maria marakwo tari macindano haleluya na ni ndire pay bill na bagwikira hau ya gwaka kanitha ti wakwa ni gwakwa ni hotaga kwiyake arabu njakaga micii mithaka haleluya mwathani arogocwo no ndu itekureka ni nyumba ya Jehova ikare ta kigigi Bwana asifiwe sana uguo mwene wire ya kirekani muratinda mukimakio niki Bwana asifiwe sana na tutigwaka uria andu makaga na tugiakwa na tutigeta o tukihingura tutigeta jitikitie Ngai uprovidaga na jitikitie Ngai utangijitikiria nyandike kandi ngwite ati uka tugake kanitha ucio niwe ungigukinyiria uhoro wi hario ri umenye hena wira uraru agutume kuri nie uke ihenya ona ungigeria guciria itingirika geria kuri utumitwo Bwana asifiwe sana tutigwika maundu ma mutugo uria kirindi kireka ngukigocithia Ngai wa witikio wakwa atia ngwambararithia Ngai uria unjitite atia Bwana asifiwe sana haleluya uguo ni ihinda ria gwite undu wothe uria tugwika ugukorwo umite na kuri Ngai no gukorwo uheanitwo ni Ngai no gukorwo rekereirio ni Ngai Bwana asifiwe sana undu umite kuri Ngai ni uhingiririkaga tarekei ndimuhe rugano runini andu acio kwara atakwa muronire mokite kuma kuria Seattle mokira na tugikenanira muno makiuma na kuu mageragirwo gwakwa na mokaga tugakirugira tondu ringi maitu ni akoragwo athiite thoko mwathani arogocwo o no mekaga atia na matire thi haleluya athuri a Kenya na nyimu kwenjo mumene kwirugira to mami tu agithie kwendia maembe ringi no nya tutingirugamia biashara andu a Ngai kana turugamie na ndungiaga kuri ati tondu mamu ndari ki ndari ku ithu tutihutagia thuri akigongona giki ni arathime ni Ngai mokire makioya ngari ino ngimera ni ndirutaga wira wa transport ndingimurihia ona ndururu kuria tumite na kuria tuthite nikuo kura ndaturaga na ngari ya muthuri ucio ni ndirutire ngari na ona ndamaigira gicabi metoro ngaguciria ndirica-ini makamenya makora hatari cabi makamenya cio ni githire no ndari kundu angithie na ki na ngari
ngari ĩno ĩkĩona mũtino warĩ mũnene mũno ĩna mũthuri ũcio, mũtino mũnene mũno, na ĩgĩtuo write off. Akĩhũra thimũ akĩnjĩra ngari nĩ yona mũtino. Haha mbica-inĩ wĩ mũhutie. Aca ona tũrarigwo tũgũkwĩra atĩ nĩ ũndũ wa kĩ wa ngari na igongona rĩ rĩtigĩtie anga thikũ cigana. Kĩmũria rĩrĩkũ? Ti ngari ĩraruta kĩ? Ti ngari ĩraruta kĩ? Tamĩrore haha Pastor Lucivo nĩ andũ aku. Ndenda kũmwĩra kĩgeranio gĩothe tũragerio no tũkũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. No tũkũhĩtũ. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra gũgĩkĩa mũthenya ũcio ĩgakorwo ĩrũgamĩte haha kanitha-inĩ. Ona yahũthĩra mbeca cigana. Mwathani arogocwo. Mũtino mũnene ũkĩoneka. O harĩa wonekeire haha Kĩambu handũ hetagwo Kĩũũ umĩte na Kĩrigiti. Thutha wayo hagĩũka hakĩgwa ngari ĩtarĩ hũre ũguo. Na mwene yo agĩthira. Na ndĩarĩ nginya namba cia gũkũ, ndĩarĩ registered. Ũguo yakoretwo ima Mombasa. Ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, ngari ĩno nĩ ya goro. Ngari ĩno nĩ yeka accident, na ũrĩa uma nayo ndanagurara ona ndanahutio. Nĩ ndĩmwĩraga tũhoyagĩre ngari ici itikanaite thakame, na itikanoragane, na itikanehie mũndũ. Na rĩu rĩkorwo rĩrĩ ihoya rĩakwa. Ona andũ arĩa mamĩonaga tondũ yakururie kĩiguo mũciĩ gũkũ Membure nĩ kũmaka mamakaga moragia ĩno yumwo na mũndũ. Nginya rimu ici cia magũrũ hatiarĩ. Rimu ngari ya accident rimu ikoinĩkanga ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra. Na nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mahoya. Na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Mwathani arogocwo. Gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio kũrĩ andũ acio Ngai agĩgĩthengia tondũ nĩ Ngai. Na tondũ nĩ marĩ na wendo wa gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩ warũĩtwo naguo mũno kuma bũrũri ũcio wa Amerika. Ngai nĩ arekire ũhotani wonekane. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mweri ngereire mbara-inĩ nditũ ta mweri ũyũ. Niĩ ndĩrahũmũkire ũhoro ũcio wathira, reke ndĩmũhe ũhoro wa ma. Arabu rĩu ngĩkoma ta kana. Ndona ũhoro ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Ũndũ ũrĩa umĩte na kũrĩ Ngai ndũkenagia andũ a Saitani na ndũkenagia Saitani we mwenyewe. Ũguo ona mũndũ ũrararamĩka ũkamenya na kaĩ ti ũthamaki witũ. Andũ othe ũthamaki witũ nĩ gũkena mareka atĩa? Na nĩ tuonete ũhotani wa Ngai. Kĩgeranio na kĩaritũha. Ruo na rwaingĩha ũhotani nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ wonekanĩte. Ngĩra mũthuri ũcio twĩ kĩgeranio-inĩ niĩ nawe. Ngĩra Reverend Joe mũthuri ũyũ nĩ aingĩra kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno. Ona niĩ ndaingĩra kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno, no tũtikũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Tũtikũrĩhia mũthuri ũyũ ngari. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ arĩa ona mirioni 2 no tũtikũrĩhia. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa wothe umĩte kũrĩ Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩ kĩgeranio. Na thutha wa gũkĩhotanwo rĩ, githĩ ti thũmbĩ gĩkagĩrwo? Haleluya. No tuge twĩna thũmbĩ kana tũtirĩ? Twĩnayo kana tũtirĩ nayo? Tũtigĩcokerie Ngai ngatho. Atĩ ũndũ ũcio umĩte kwĩ Jehova na nĩ ũgũtũgegia tũkĩwona. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũyũ nĩ Jehova ũtũmĩte ũgĩe, nĩ tũcanjamũkei tũkĩũkenagĩre. Haleluya. Ciathĩ iria ciothe ciumĩte kũrĩ Ngai tũgakena, tũgacanjamũka na tũkagoca Ngai. No ndũgetigĩre kĩgeranio. Tendo cimũriganĩtie, ndũgetigĩre kĩgeranio. Ũru nĩ kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai ũkĩonekana. Mwathani amũrathime mũno. Ngai witũ amũtũranĩrie mũno.
nĩ mũrutĩte wĩra ũrarĩ mũritũ mũno, na nĩguo kwendwo gũkagĩaga na occasion nyingĩ kanitha-inĩ, nĩgetha nyũmba ĩno ĩgakĩhatahatwo nginya mabati igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Niĩ ndĩretĩkirie athuri a kanitha nĩ moĩ kũrĩa ihato irĩ. Ndona nĩ mambĩrĩria kũhata na igũ, marahatire kũrĩa atumia, tondũ atumia mambagĩria kũhata buro, aya marambĩrĩirie na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa atumia aitũ matangĩkinye, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. O ũguo mũthakarĩtie mũciĩ wa Ngai, kana kĩgongona kĩa Ngai, Ngai arothakaria ũtũũro wanyu. Moko macio marutĩte wĩra mũnene ũũ, Ngai ndakanareke mahunithie, Ngai ndakanareke maharaganie. Haleluya. Tondũ nĩ mũrutĩte wĩra na meciria na ngoro. Harĩ kĩndũ kĩmwe andũ mariganagĩrwo nĩ kwaria ũhoro wakĩo, na wendo. Wendo ũcio ũrarĩ naguo wĩra-inĩ ũyũ, Ngai witũ akũrathi, wendo tu. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa tũgaĩirwo nĩ igũrũ kĩrogũkinyĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio umĩte kwĩ Jehova, na nĩ ũgũtũgegia mũno tũkĩwona. Na rĩu nĩ kwĩharĩrĩria gũkenia Ngai, ti gũkenia kĩrĩndĩ. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndirĩ hĩndĩ ngainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na ndirĩ hĩndĩ ngainamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tondũ Ngai wakwa nĩ provide. Andũ mainamagĩrĩra andũ nĩgetha mahothe wega na matikorekani. Wa gũthiĩ nĩ eke atĩa? Nyona ta ndĩragũthaitha. Wa gũthiĩ nĩ eke atĩa? No ũrehetwo gũkũ nĩ Ngai, ũgũkindĩrio kĩendaga na ũtekwe. Geria kuma gũkũ Pastor Wainaina. Ndũngĩkinya harĩa ũtahĩngĩtwo, na mũndũ arĩhĩngagwo agacokio na kũrĩa kume. Bwana asifiwe sana. To niĩ ti niĩ ngwĩrĩte ũkorwo wĩha. Na ndũrĩ hau ũke ngũtungate. Niĩ ndigũgũtungata hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndanoga. Nĩ ũke tũtungate hamwe. Nĩ ũke tũtungate. Tondũ mĩaka ĩrĩa ngũtungatĩte githĩ to mĩingĩ. Ũka tũtungate kĩ? Tũtungate Ngai hamwe. Twĩ ngwatanĩro, tũrĩ na wendo mũingĩ na ũhoreri mũingĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndanoga nĩ gũgũtungate, tondũ nĩ ũgimarĩte. Rĩu nawe kĩgarũrũke, ũke tũtungate kĩ? Ũke tũtungate Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. O nawe gũka na gũkorwo ũikarĩte hau, ũndũ ũcio umĩte kũrĩ Jehova. Nĩ ngenaga ũmũthĩ ũyũ, ti andũ aingĩ rĩu a kĩgongona gĩkĩ mokaga na mabataro na mathĩna. Ona mokaga rĩu mahutĩtie igũrũ, andũ nĩ mamenyeire kwĩrũgamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hau Ngai agũkinyĩtie no tungata, Ngai agũtware rebu ĩyo ĩngĩ. Ũmenye nĩ ũbatiĩ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũbatiĩ kwĩhoe. Andũ nĩ magimarĩte. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria ona nĩ inyuĩ mwagĩtuĩkĩte ndagĩtarĩ mbere yakwa. Niĩ nĩ niĩ ndĩrarigia gũkũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Humbũria thĩinĩ wa Thaburi 138. Ũmũthĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa ngatho. Cokie ngatho toguo tũgeithirwo nĩ pastor witũ. Uge thutha wakwa, nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe. Ngũkũinĩra ngĩkũgocaga ngai ciothe irĩ oho. Tũgũkũinĩra tũgĩkũgocaga ngai ciothe ikĩona, iria itahihagia, iria itaragia. Tũkũgoca Ngai witũ irĩ oha. Tũkwambararia Ngai witũ ngai cia mũcene irĩ oha. Tũkũgoca Ngai witũ ngai cia mũhaha irĩ oha. Mwathani arogocwo. Ambararia guoko gwaku kuorĩo, ũikarĩte thĩ uge nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe.
ngũkũinĩra ngĩkũgocaga ngai ciothe irĩ oho. Tambararia guoko gwaku wega uge nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa yothe, ngũkũinĩra ngĩkũgocaga ngai ciothe irĩ oho. Ngũinamĩrĩra njerekeire hekarũ yaku theru, ngũinamĩrĩra njerekeire hekarũ yaku theru. Njokerie rĩtwa rĩaku ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tondũ wa wĩhokeku waku onaguo, amu nĩ kũnenehia ũnenehetie uge waku kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ ma. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ ma rĩtwa rĩaku mothe. Ngũinamĩrĩra njerekeire hekarũ yaku theru, ngũinamĩrĩra njerekeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Njokereire rĩtwa rĩaku ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tondũ wa wĩhokeku waku onaguo. Nĩ ũnenehetie uge waku Ngai, nĩ ũnenehetie kiugo gĩaku Ngai, nĩ ũnenehetie kĩgongona gĩaku Ngai. Hinya waku nĩ mũingĩ Ngai, ũtorania waku nĩ mũingĩ Ngai. Ngũinamĩrĩria ũthiũ wakwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku tondũ nĩ gĩtheru na nĩ kĩamũre. Ngũcokerie ngatho na ngoro yakwa yothe tondũ nĩ nyonete ũhotani waku. Ti itherũ nĩ nyonete ũhotani waku, ti itherũ nĩ nyonete hinya waku, nĩ nyonete tha ciaku Ngai, nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na gĩkuũ, nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na mĩrimũ, nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na mathĩna, nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na mbara nyingĩ. Ũguo ndainamĩrĩria ũthiũ waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru, ndoiga ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai, wĩhokeku nĩ waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũnenehetie uge waku, nĩ ũnenehetie cioneki citũ, nĩ ũnenehetie iroto citũ, nĩ ũnenehetie ũtungata witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona rĩu no tũgũgũtĩithia, no tũgũkwambararithia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Thank you Lord, we wĩ Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tandĩka hau thĩinĩ wa Thaburi 116 mũraini wa 12. Tũrĩ o ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, twĩre Ngai nĩ wega na tũthambie thaburia citũ wega. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ mũno, na ndũngĩcokia thaburia ya mũndũ ũtathambi. Hallelujah. Thaburi 116 line ya 12 wandĩke ĩroiga atĩrĩrĩ: nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa. Tanĩrĩra na mũgambo mũnene: nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte.
nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio thathaie rĩtwa rĩake. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru mũno na nĩ rĩamũre, rĩrire mũcoige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩria. Nacio Jakobu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai ũhutĩtwo Musa. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũndwo nĩ thithũ na mĩhoko ya bũrũri ũcio. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩria. Marutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩerereka. Maruta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa, ũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩria. Ningĩ mahuta Jehova akĩĩra Musa nĩaremera werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩria. Jehova nĩ mwega tondũ manyota rĩrĩa maheire maĩ matiagire, gũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩria. Gũtikana nyue maria
guoko gwaku na iguru gurugamite uguo uge ni kuoya nguoya gikombe kiria kia uhonokio thathaia ritwa ria Jehova ni kuoya nguoya gikombe kiria kia uhonokio thathaia ritwa ria Jehova thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndigũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai wakwa na itherũ ndigũthathaia Ngai wakwa na itherũ nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio thathaia rĩtwa rĩa Ngai wakwa thathaia rĩtwa rĩa Ngai wakwa ngũkĩhingĩrie Jehova mĩhĩtwa yakwa ĩrĩa ndehĩtire kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho ngũhingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa ndehĩtire kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho arĩa marĩ ũiguano nake rĩ ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova ngũtũũra muoyo ngocithagia rĩtwa rĩa Ngai ngũtũũra muoyo ndũũre thathaiaga rĩtwa rĩa Jehova na ndikũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai wakwa na itherũ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhonokio waku Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo tũthererie kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku ũru ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũtigĩtwo gũkũ ithuĩ nĩ tũũthambĩtie na thakame theru ya gatũrũme nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge haleluya tagaithi ũcio mũriganĩtie high five mwĩre Ngai arokũrathima Ngai nĩ akwendete mwĩre mũrata wa Ngai nĩ ũngenetie nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai rĩu nĩ ihinda rĩa gũthambia thaburia nĩguo twĩrirwo harĩa ũraiguire ũru nĩ niĩ ndekera ona harĩa ũronire ta ndĩrarĩa mũno ndekera irio iragũrĩtwo tũrĩe ndekera tu na ndũkone mũrĩi mbere yaku wone mũrata wa Ngai harĩa ndĩragũkanyangire ndekera harĩa ũraiguire ta ndagũthũka ndekera na harĩa ũronire ta ndĩrarũririo cumbĩ ũndeke Bwana asifiwe sana ĩro ũcio mũriganĩtie tũrekanĩre tu haleluya ona kono ta ndĩrekirie ũndũ ũtagĩrĩire ndeke ta wĩigue na ngoro yaku wĩra mũndũ ũcio niĩ ndekera tu no thiĩ harĩ ũcio mũrahĩtanagĩria kũrora irio cumbĩ ũmwĩre niĩ ma ndonire ta warora na nyama nyingĩ ngĩona to kũninĩra ageni niĩ ndekera kĩrĩa kĩrakũrakarĩtie ndeke toko nĩ mwakũmanire na mũndũ wona maũndũ nĩ mambia kũgarũrũ ndekera tu mwĩre ndekera tu thiĩ harĩ we ũmwĩre ndekera thiĩ harĩ mũrata wothe ũmwĩre ndekera nĩ ihinda rĩa kũrekanĩra harĩa ũraiguire ta waigua ũru ũndekere tu mwathani arogocwo tondũ nĩ kũrĩa angĩ me mĩtugo mĩũru maroraga ũrĩa andũ mararĩa na mũndũ arĩa ũmũrĩre ndekera tu nĩ mũrĩrĩre ũrĩa ũronire ngĩka atĩa mũnyuĩrĩre ũronire ngĩnyua maĩ naguo ta wa andũ a Gideoni ũndeke nĩ ũguo nĩguo nyuaga Bwana asifiwe sana ndekera tu nĩ kũrakara kũrĩa ndĩrekĩte atĩa andũ othe akenu ta nĩ moĩ guoko na igũrũ moige Jesũ nĩ mwathani Bwana asifiwe sana githĩ tũtiĩrirwo tũtherie thaburia nĩ ndona thiri ĩngĩ itaronete
na nĩ wega pastor Luce wahingũra maitho kũndũ kũraihu mũno. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũrarakaragio nĩ thũmbĩ ndekera tu tondũ rĩu ndĩngiuma mũtwe. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ hinya wa Ngai. Angĩkorwo nĩ ũrarakarĩte kena na ũreke tu ngũtungate na ngoro the. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ta rĩu bandi ĩno nĩ yahũrire thimũ ĩkĩnja nĩ tũranyitirwo ũgeni wega mũno tũraheo irio no tũmaĩ nĩ tũrendete kũimwo. Nĩ kũrĩ mũndũ metĩtie maĩ akenda kũmo. Mũtumia ũmwe akiuma na riko akiuga maĩ mekuona irio ciĩkĩ. Ngai arathime ũcio wacomokire riko. Ũguo nĩ mũrathire na ngumo njega. Ũcio oimanaga maĩ nĩ thĩna. Ũcio oigaga gũtirĩ maĩ nĩ thĩna. Ũcio oigaga matingĩrĩa mbere bishop gatarĩte nĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie no nĩ twarekane na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Gũkũ ti kũndũ gwa gwĩtĩĩra. Na maandĩko moiga ndũkanacunge itonga tondũ na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ikinyagia kĩ. Mũtikambĩrĩrie kũmenana niĩ nĩ njiguagĩra ũhoro rĩera-inĩ. Haleluya. To rĩera rĩrĩ tithũkagĩra ngĩthikĩrĩria Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Mwathani arogocwo. Na ndũkanacunge gĩto. Niĩ ndĩkĩrĩ mũthĩni. Ũguo wanjuka nĩ thĩna. Nyoni cia rĩera-inĩ no ikũrehe kĩ. No igũkinyia kĩ. No igũkinyia kĩ. Ũguo ũrĩa wothe ũrekaga no geka na ngoro nditũ niĩ nĩ ndakũrekera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona wewe ũroigaga irio nĩ irekĩrwo nyingĩ niĩ nĩ ndakũreke. Tondũ iria irekĩrwo nyingĩ nĩ iroragũrĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ iria iragũrĩtwo nĩ kanitha ndũgacinegene. Iria iraheanĩtwo nĩ kĩgongona ndũkanegenere. Na angĩkorwo nĩ ũranegeneire uge Ngai ndekera Mwathani. Na gũkũ andũ magĩũka iruga nĩ marĩũkaga mohete kĩ. Tondũ irio icio nĩ ikũruta ũira na ciuga na kaĩ tondũ aya moigaga Jesũ nĩ Mwathani. Kaĩ matihonokaga irio-inĩ. Hĩndĩ ya irio matihonoka. No rĩu kuma ũmũthĩ tũrĩhonokaga nginya hĩndĩ ya kĩ. Ya irio. Bwana asifiwe sana. Maruga maitũ matirĩkoragwo me makĩ. Ona twaingĩra riko rĩrĩ tũtirĩkaga maũndũ ma mũtu. Ona mĩario ti ya kariko. Nĩ mĩario ya andũ anga. Bwana asifiwe sana. Tigo cinũranagĩra kitchen ũgacoka ũgoka ũkandehera cabaci au wĩnyihĩtie. Mwathani arogocwo bishop. Na cabaci ĩyo nĩ ũmĩnegene. Nĩ ũmĩnegeneire. Nyoni cia rĩera-inĩ no irĩkinyia kĩ. No irĩkinyia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Na tuge nĩ twarekanĩra ithuothe. No nginya tũthambie thaburia. Thaburia ciothe no nginya twĩke atĩa. Tũthambie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa tũkũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩndĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ondakinya igũrũ bare no ndĩna nigĩrĩria no ndĩnjĩrĩgĩrĩire gũtoria nĩumĩte kuona gũkirĩrĩria otithĩtio nĩ Roho Mũtheru gũkena nĩ andũ arĩa nĩmahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo mĩtego ĩrĩa yothe mũgũtegeirwo nĩ ngoma nĩ mũmĩone. Ũguo inyuĩ mũtingĩtegeka. Bwana asifiwe sana.
gukena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio ona wara wothe watũma ona mĩtego ya matereirwo. haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩra angĩkorwo ngoma aratagetete mũcere-inĩ nĩ mũho. Haleluya. Okorwo ngoma aracemete kwaga gũthambia-inĩ gwa thaburia nĩ mũho. Tũgũcithambia tũkene. Bwana asifiwe sana. Harĩa ngoma arageretie kũingĩrĩra ndangĩhota gwĩka atĩa. No ũndũ ũcio no ũire no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũndũ mwarie mũno. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndĩrawona ngamaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũrĩa guothe ngoma angĩgerera tũhiũ-inĩ, mboga-inĩ, tũirio-inĩ, wara ũcio wothe nĩ tweka atĩa? Nĩ twaũkũrana. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa iruga rĩna inegene gũkũ. Ona iruga rĩu andũ marĩkoragwo marĩ ahonoku bi. Tamaka nĩ mũkona Ngai. Inyuĩ nĩ mũkona Ngai. Maitho manyu nĩ makeyonera Jehova. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ndeĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũndoragia Ithĩna manĩtua tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Oi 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 kũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩndatigwo na ndĩni ũrĩa wĩraga atĩ nĩngĩgatongoria kwarĩria mũcere ũru. Tamaka ũgĩtigwo nĩ tondũ wa irio. Tamaka ũgĩtigwo nĩ kwarĩria mboga ũru. Wamenya nĩ waragĩria irio ũru ũgĩthiĩ riko ũgathiĩ ũnyitĩte kĩ? Handũ ho ũgĩtigwo rĩ ti kaba gũkĩnyita kanua. Bwana asifiwe sana. Tamaka ũgĩtigwo nĩ tũirio. Na ũmenye rĩu hau Pastor Lucy ndangĩgũthaitha rĩ? Hallelujah. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwarie na nĩ ũhoro mũritũ. Mwathani arogocwo. Tamaka ũgĩtigwo nĩ tondũ wa kwaria nĩ wera ũtinangie mboga. Ũtũire kanitha-inĩ mĩaka ĩyo yothe ũtigwo nĩ mboga. Etikaba mboga igĩikare. Ũgĩ ũcio ndinamenya kũrĩa mũrutire Pastor Lucy. No nĩ wa Ngai mũnene. Tũrĩa Ngai mũnene.
munene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai munene, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wa Isiraeli, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wa Jagakubu, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha mũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri mũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Atumia mũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Anake mũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ahunjia mũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bisofu nĩ wa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Na ciana mũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Andũ othe tũrĩa Ngai, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wa Isiraeli, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wa Isiraeli, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai munene, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũkũmũinĩra, Ngai munene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nigetha ũndũ ũcio ũthire rĩ, haleluya, na andũ marekanĩre wega rĩ, maandĩko ma Ngai maya thomaga makenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Ithe ndimwĩraga gũtirĩ ũndũ ũtarĩ maandĩko-inĩ. Ta ingĩrai thĩinĩ wa ibuku rĩa Esera 3:11. Niĩ ndinoiga mũikare thĩ, rĩrĩa tũingĩre tũrũgamĩte. 5:65. Esara. Haleluya. Nigetha tũrĩkie ũndũ ũrĩkũ? Haleluya. Nĩ mwakinya hau? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ta nyita ũcio mũriganĩtie moko ũguo. Ti kũgeithania, nĩ kũnyitana moko merĩ ũguo mũroranĩte. Nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũhoro wa kũrekanĩra, andũ matigakuane nĩ ũndũ wa kũrĩa. Rũgamai andũ a Ngai na mũtige ũgũta. Na wona mũndũ tarakũnyita guoko ũkamenya nĩ mũndũ ũtarekanagĩra. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũinĩra ũcio ũngĩ. We nĩ ũkũmenya rwĩmbo rũrĩa ũkũmũine. Ũtunge rwĩmbo rwaku ndekera, njohera. We o thauti rĩo. Nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na ũrĩa. Nĩguo maandĩko ma Ngai mareka atĩa? Githĩ ti andũ arĩa makĩhĩtanĩtie marainanĩra tondũ nĩ marekanĩire, nĩgetha andũ mahote gũthiĩ kĩ? Rĩu wetunga rwĩmbo rwaku, no ngorwo ndũrĩ mũtungi ũndĩhe ngũtungĩre. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũinanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa twende. Haya, tũgũkĩina rũmwe tu ithuothe. Ndeĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũndoragia, githĩ nama nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Oi ũgĩka atĩa atĩ rĩu ndĩratigwo, Atĩ nĩ ũrĩa wĩra, atĩ nĩ niĩ natokoria. haleluya. Mwĩre reke ndũkamũrekie moko nĩkĩ Pastor Lucy. Mwĩre tũmehia twambaga tũtigũtũma tũtigwo, tũmehia twa thaburia
na kamucere nitwarekanira tutu turonekaga twi tunini nitwarekanira tutigũtũmanie ndi tamurie nĩ wandekera akwĩra atĩa nĩkĩo kiugo kĩroiga thutha wakwa mũnyitĩte ũguoko nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na ũrĩa makĩgatha Jehova makĩmũcokagĩria ngatho makiugaga ũũ nĩ ũndũ nĩ mwega nĩgũkorwo tha ciake iria aiguagĩra Isiraeli itũũraga tene. Nao andũ othe makĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno hĩndĩ ĩyo magocaga Jehova nĩ ũndũ gĩtina kĩa nyũmba ya Jehova nĩ gĩakĩtwo. Uga gĩtina gĩkĩ nĩ gĩake na kiugo kĩa Ngai. Tũrĩa gũthiaga tũkĩrekanagĩra mũthenya no tu. Haleluya. Rĩu mũhehere gũtũ-inĩ ũmwe niĩ tandekera. Nĩ njũĩ ndwendaga kũnyona iruga-inĩ. Ona wonire ndaikioha nyama ũkĩmaka. Wonire ndaikioha mũcere ũkĩigua ũru. No ndekera tu tondũ niĩ ndicuragia mũce. Haleluya. Ũhoro ũyũ umire na kũrĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Gũtũũra na rawa manyamũkĩte maeni. Tondũ maeni nĩ moru nĩmo matũmĩte andũ aingĩ Matige mwathani wao matungatĩre maeni. kũu nĩ gũtiga theri marũmĩrĩre nduma Tũkũrũgama na kĩhooto kĩrĩa kĩahotanire. kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Saitani nĩ thũ yakwa na ndĩka
mwana na ithe bara nĩ ciathira kabisa mwana na nyina bara nĩ ciathira kabisa na nĩkĩwe ũrĩa arĩa me harĩa matanambararia moko tũrume nyamũkano ya mũcere nĩ yathira nyamũkano ya tũnyama nĩ yathira na ya tũboga nĩtwambararie moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkande ũyũ nĩ mũrimũ mũru nĩgwaninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega tũmaga mwana na ithe marutanĩre bara nĩtwambararie moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkande ũyũ nĩ mũrimũ mũru atĩ ũyũ nĩ mũrimũ kĩ wa kũmenanĩra irio kabisa conoka na wehere Bwana asifiwe sana haleluya kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Esara 3 tũrũgamĩte ũguo haleluya nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa haleluya ngoro icio githĩ ti theru mũndũ gũkĩinĩra mũndũ ũcio ũngĩ githĩ ti gũkĩonania na ngoro theru nĩwona mũndũ tanakũinĩra magĩkĩinanĩra mũndũ na ũrĩa ũguo gĩkeno gĩkĩonekana nĩ tondũ haleluya ate hena ũndũ ũngĩ mũroiga Bwana asifiwe sana ndaigua ta mũiga nĩ mũgũcokera ũndũ ũcio nĩ mwahera biũ handũ ha gũkiwithagia ihoya rĩa tomba thutha wa iruga rĩ githĩ ti kaba gũkĩhonoka na iruga-inĩ mwathani arogocwo haleluya ngũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũyũ wa thĩ na kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri Saitani mĩtwe yakwa na ndikamũmagutha nĩtwambararie iboko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkande ũyũ nĩ mũrimũ mũru nĩwaninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega tũmaga mwana na ithe marutanĩre bara tũmaga mwana na ithe marutanĩre bara tũmaga mwana na ithe marutanĩre bara ũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega haleluya ithuĩ tũrĩ ahonokie nĩ thakame ya gatũrũme na tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga kĩ na tondũ nĩ twetĩkĩra tũrĩehie rĩ mũtigĩtĩkie rĩu mũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme na mwĩtĩkĩre ũndũ ũcio ndũgũtuma na kĩ na ndũkuma kĩgongona na thutha thaburia nĩ ciathera mwarĩ wa ithe witũ iciko nĩ cia ng'ara Bwana asifiwe sana haleluya ngũthomera raini 11 thĩinĩ wa ibuku rĩa Esera ũikarĩte thĩ rĩu ũthikĩrĩrie nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa twĩ hau nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa makĩgatha Jehova ugai ameni makĩmũcokagĩria makiuga ũũ ta mwĩyugĩre ũguo nĩ ũndũ inyuĩ thogothania itu bata nĩ mũthome mũrĩkie makianĩrĩra rĩanĩrĩra inene nĩnjakĩte kĩgongona gĩtina-inĩ kĩa wendo mũingĩ na gĩtina-inĩ kĩa andũ kũrekane na mũndũ kwaga kũhũthania kwaga kũhũthia ũcio ũngĩ na kwaga kũira haleluya Bwana asifiwe sana nĩtũratwarana
tuhandite kigongona gitu muthingi-ini wa kiugo kia Ngai, ti muthingi-ini wa iundu na iundu, kana tiguo? Na kiugo kia Ngai niwe, na kurekia maundu maria titikanitie. Haleluya! Nigetha rugendo ruhuthe na ruthie na ruthiike. Mwathani arogocwo. Ati nao magikiinanira o mundu na mundu uria ungi makigatha Jehova, makimucokagiria ngatho, makiugaga uu, ni undu ni mwega, ni gukorwo tha ciake iria aiguagira Isiraeli ituraga tene. Uguo Ngai ni atuiguirira tha mageca-ini maria mothe marariho. Ngai ni atuiguirira ki? Uru uria uratutungeirie ta itu, Ngai ni atuiguirira ki? Ruthuro ruria rurendaga gututhuka, Ngai ni atuiguirira ki? Kunegenania kuria muranegenanirie ni gwathi. Na wigua mundu agikwira na hau nja ukamenya ucio ndoima kani. Andu aria me kanitha ni maigua na ni marekani, na uhoro ucio ni weka atia? Ni wathira. Mwathani arogocwo. Haleluya, haleluya. Nao andu othe makianirira rianirira inene muno hindi iyo magocaga Jehova, ni undu gitina kia nyumba ya Jehova ni giakitwo. No riri hindi iyo gitina kia Jehova, hindi iyo gitina kia nyumba iyo ya keri giakagwo ri, andu aingi aria mari akuru thiini wa athinjiri Ngai, ona Alawii, ona anene a nyumba cia maithe ma andu acio, o aria monete nyumba iria ya mbere, mona iyo ya keri, ni kurira maririre na mugambo na migambo minene. Nao andu angi aingi makianirira muno ni undu wa uria makenete. Thutha uyu mwaka uria gwakwo ni munene. Ndiĩ kana nĩ mũranyita harĩa tũrĩ. Ndiĩ kana nĩ mũnyitaga prophecy ya kiugo. Na rĩkorwo Ngai amũhe ũũgĩ na mũtaũkwo nĩ ũrĩa Ezara aratwĩra. Ta thoma raini ya 12 na ũthome wanĩrĩire na wĩthomere. Wirore tukuruta thutha uyu ri ni ugukenia Ngai, na kirindi giothe no giguthiururia mutwe kiuge uu niguo Ngai eka, noguo niguo riera riroiga, noguo niguo iguru rituite. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo iguru, uguo niguo iguru twananyararwo, twanamenwo, twanamakio, twanaguoyohio. Haleluya. No gitina kiria kihandite kigongona giki ni kiugo. Riu itĩna rĩa kerĩ rĩ, reke ituone ũrĩa Ngai atũharĩrĩ, na itĩna rĩa kerĩ rĩgũkorwo rĩ rĩa hinya gũkĩra itĩna rĩa mbere. Mwathani arogocwo. Rũgendo Ngai nĩ egũtũhũthĩria, mũikĩre wa maũndũ Ngai nĩ egũtũhũthĩria, na Ngai akũririkane riumagarĩro-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro-inĩ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue, ta rora mũndũ ũcio mũri, ĩwe nĩ ũrakũrana ũrĩa kũrathiĩ na mbere, kana kuma hau na nĩ tũrathimirwo mũno ũmũthĩ. Ta thoma Ira-inĩ 13. Na tondũ ũcio Ngai arokũhe roho wa gũkũrana. Ngai aromũhe roho wa gũkũra na rĩanĩrĩra rĩrĩa tũkwanĩrĩra rĩiguo kũndũ kũrai. Ũguo wĩra nĩ gũtherema ũratherema kana nĩ gũthira? Tondũ kũiguo kũndũ kĩ na kũrĩa andũ megũkũrana mona na ti itherũ, kũndũ gũkũ kwĩna Ngai, kũndũ gũkũ kwĩna hinya wa Ngai,
kwina utorania wa Ngai. Twaingira guku wabici na arimu acio anene, moigire kindu kimwe gitanathenga na gitanathira kigongona-inĩ nĩ presence ya Ngai. Makiuga kundu kuu kwina presence ya Ngai, kigongona kiu ni kimenyerere. Bwana asifiwe sana. We niwe umenyereire kigongona. Bwana asifiwe sana. Mutungatiri mwakinjira ni ndeririria presence ĩrĩa ya Ngai ĩkũu kwanyu, tondu gwitũ maringi kumaga na nĩguo na nikio ndimwiraga mundu wothe arugama haha ni akorwo etheretie nigetha akaharũrũkia itu rĩa wega wa Ngai. Noguo nĩguo mũtarie na mũtikoime njĩra-inĩ ĩrĩkũ? Njĩra-inĩ ĩyo. Mwathani aromũiguĩrĩra tha. Rekei tuikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tuikare ũtheru-inĩ wa Ngai, na mũtikae kũmaka nĩ irumi, mũtikae kũmaka nĩ maũndũ marĩa mekwĩrwo kana marĩa mũkũigua. Nĩ atĩ ũraigua ũtarĩ waigua? Nĩ atĩ akwĩragwo gũtarĩ kwerwo? Rĩu ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. No we menya ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo wona mũndũ ũrakũhĩtĩria, mũndũ ũrakũrakaria, ũkamwĩra na ibuku rĩa Esra twathoma-rĩ, twĩragwo tũinanĩre mũndũ na ũrĩa. Ũguo kũinanĩra nĩ mũndũ ũcio mũtheranĩre kĩ? Na meciria. Mwathani aromũrathima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi. Ũhoro wa rĩanĩrĩra, rĩrĩa tũkwambĩrĩria kwanĩrĩra rĩu, Ngai nĩ egũtũhũthĩria rĩanĩrĩra rĩrĩ. Ũguo nĩ rĩkũiguo nginya kũrĩ andũ matareciria. Rĩanĩrĩra rĩrĩ Ngai nĩ ekũrĩhũthia. Ũtungata ũyũ Ngai nĩ ekũũhũthia. No wendi wakwa-rĩ, niĩ ingĩũrio, ta wĩrore gakuo kau wĩkĩrĩte, ta wĩrore wega, ta wĩrore moko maku. Moko macio matingĩigĩrĩrwo mũndũ ahone? Ndũkinyanĩrĩtie ithimi. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhunjĩria mũndũ ahonoke? Nĩ igana matangĩhota ha kũrũgamia kĩgongona ndĩmonie ũrĩa kĩrũgamagio? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũrenda thiĩ kũ? Kũruta atungatĩri? Mũrenda thiĩ kũ? Bwana asifiwe sana. Ngũruta kũ? Na ndikwenda ũrimũ. Mũkũhunjia mũkĩendaga na mũtekwe? Bwana asifiwe sana. Mũkũhunjia mũkĩendaga na mũtegwĩka atĩa? Na Ngai atũhe mĩgũnda mĩingĩ, mũndũ amũkĩre mũgũnda wake wa gwaka kanitha akĩhunjagia. Tondũ rĩanĩrĩra rĩrĩa tũkwanĩrĩra thutha ũyũ, ona inyuĩ nĩ kũgega mũkũgega. Kũrĩ andũ monaga ta gũtarĩ ũndũ matariĩ, ũrĩ ũndũ ũtariĩ we. Ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩnyarara kana kwĩhũthia, na ndũkae kuga niĩ ndingĩhota. No ũrenda hote? Korwo ndũngĩhota ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Korwo ndũngĩhota ndũngĩrĩ hau ũrĩ. Ndũngĩikarĩte hau ũikarĩte, no wĩ hau tondũ no ũhote. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathimĩra ũtugi wake, na ũtungata wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Nĩ njũĩ ona ingĩaga kũruta namba nene nĩ ngũruta 75%, tondũ wĩra no nginya mũrute mũkĩendaga na mũtekwe. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ngiraga ũguo ngeciria ũhoro wa wĩra wa Ngai, ngona andũ metagĩrĩra gwĩtwo ta Samueli. Na andũ arĩa metirwo ta Samueli-rĩ, nĩ metĩĩire kĩgongona, okorwo mũtiũĩ.
andũ arĩa metirwo ta Samueli na andũ arĩa metirwo ta Danieli nĩ metĩĩire mũmeti. Ũrĩa wametire nĩ mamwĩtĩĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova etanire na mũgambo akiuria gũthiĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, arathimwo ta akaheo maathani. Musa ndaigana kũrĩa marĩ na kana ũcoka na thutha agũkire na mũgambo akiuga Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ, Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ. ũmũthĩ Jehova nĩ aretana Akĩoria tũgũthiĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, akaheo maathani. nĩ rwathira. Inyuĩ mũrĩkagĩria harĩa mũrenda. Takinyia hau etikire na mũgambo, agũthũkire na mũgambo akiuga Jehova nĩ niĩ toiga Jehova niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ, niĩ nĩ niĩ ngũkũhunjia Ngai na ngũkũhunjia hamwe na ciana ciakwa, nĩ ngũkũhunjia Ngai. Bwana asifiwe sana. Aici matikambata kĩrĩma inyuĩ thogothania itu bata nĩ mumĩre. Bwana asifiwe sana. Jehova etanire na mũgambo Akaria gũthiĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni. Kĩmetametaga ndeto cia ũthingu wa Mwathani ũthingu. Thani Musa ndaigana kũrĩa marĩgu, ona kwamba gũcoka na thutha, nĩacokire na mũgambo akiuga Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ, Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ. ũmũthĩ Jehova nĩ aretana akĩũria gũthiĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, akaheo maathani, akaheo maathani. Musa ndaigana kũrĩa marĩgu, ona kwamba gũcoka na thutha, nĩacokire na mũgambo akiuga Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ, Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ. Aici matikambata kĩrĩma, ona itharia menye itikambata, rĩkĩna mwaki na mũkĩnũmĩrĩra na haleluya. Bwana asifiwe sana. Taingĩrai thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 7 kwambĩrĩria 12. First Samuel chapter 7 verse 12. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Misipa na Seni, akĩrĩtua Ebeni Ezeri, akiuga atĩrĩ, ona gwata rĩu Jehova, haleluya, nĩũrabatara woe ihiga ũhande, uge ona gwata rĩu Jehova no andeithie, ona gwata rĩu Jehova no ekũndeithia. Samueli arĩ mũnabii ũmwe wa arĩa anene, na nĩwe waitĩrĩirie Daudi maguta, na nowe waitĩrĩirie Saũlũ maguta. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ,
Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Mizipa na Seni, akĩrĩtua Ebeni Ezeli, akiuga atĩrĩ, ona gwata rĩu ta wĩrĩkĩrie, ona gwata rĩu, ona gwata rĩu Jehova niĩ no wandeithĩtie, ona gwata rĩu Jehova no egũgũteithia. Ndukone to tangĩtongorio nĩ itu rĩa Ngai, ndukone to tangĩtongorio nĩ wega wa Ngai, ndukone to tangĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, na ndukanetue special itu rĩngĩ gũtongoria. Ũgĩ wa Ngai ũngĩgũtongoria ndukanetue wa mwanya, na ndukanetĩĩre kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Samueli agĩtua handũ hau Ebeni Ezeli, akiuga atĩrĩ, iga rĩrĩ nĩ rĩakwa rĩa kĩririkano, ona gwata rĩu Jehova no wandeithĩtie. Gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa Ngai ũhete no ũndeithĩtie, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ũhete na ũrĩa ũkũhe Ngai no ũndeithĩtie, onawe Ngai nĩ agũteithĩtie. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ta thikĩrĩria ũigue. Afilisti magĩgĩtorio o gũtorio biũ, nao matiacokire gũkĩra mĩhaka ya Isiraeli, na kuo guoko kwa Jehova gũgĩtũũra kũũmĩire Afilisti matukũ mothe ma Samueli. Matukũ mothe marĩa ngũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Afilisti no megũtũũra momĩirwo, na iheo iria cianahingĩrĩrio no ikũhingũrĩrwo. Ũguo Afilisti no megũthiĩ na mbere na kũũmĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndigũ compromise. Nĩ tũratwarana. Ũnabii-inĩ wa Samueli, Afilisti nĩ momĩirwo. Ũtungata-inĩ wa Samueli, Afilisti nĩ momĩirwo. Na Samueli ndamakaga kana agetigĩra. Thũ cia ũhoro wa ma, as long as twĩ muoyo, no ikũũmĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa magariũranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ no mekũũmĩ. Tondũ Samueli arĩ ũmwe, no Afilisti a mũthemba wothe nĩ momĩirwo ihinda-inĩ rĩa ũnabii wa Samueli. Bwana asifiwe sana. Ngai aroteithia Mũfilisti ũrĩa ũrũgamaga mbere yaku omĩrwo ũhonokio-inĩ waku. Ngai aroteithia Mũfilisti ũrĩa ũteng'eranagia nawe, haleluya, omĩrwo ũtungata-inĩ waku. Mũfilisti ũrĩa ũkũgĩtagĩra hinya ũhonokio-inĩ ũcio ũhonoketio nĩ Ngai, Mũfilisti ũcio aromĩrwo. Ihinda rĩgĩkinya ũira ũkĩrutwo nĩ Afilisti, makiuga mũndũ ũyũ nĩ atũmithĩria, nĩ atũhatĩrĩria mũno. Ũtũũro waku ũrohatĩrĩria ũtũũro wa Afilisti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Afilisti magĩtũũra momĩirwo hĩndĩ ya ũnabii wa Samueli. Na tondũ Ngai nĩ ũtũũraga muoyo, o wothe wĩtuĩte Mũfilisti kĩgongona-inĩ gĩkĩ aromĩrwo nĩ ũthiũ waku, aromĩrwo nĩ ũthiũ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Nga, tondũ ithuĩ nĩ tũkinyĩte haha Ebeni Ezeli, tũkamenya nĩ Ngai ũrathama, nĩ tũkũranĩte nĩ Ngai ũrathamaka, nĩ tũkũranĩte maũndũ marĩa marekĩka ti maũndũ ma kawaida. Nĩ Ngai ũrathama, nĩ Ngai ũrathamaka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Afilisti magĩgĩtorio o gũtorio biũ, nao matiacokire gũkĩra mĩhaka ya Aisiraeli. Thũ citũ itigũkĩra mĩhaka itũ, itigũkĩra mĩhaka itũ hĩndĩ ĩngĩ. Ngai ũrokirie tũnua twa thũ citũ na thũ cia kiugo gĩaku, matigũkĩra mĩhaka. Mwathani arogocwo. Ngai ndekũreka thũ cia ũtũũro waku ikĩre mĩhaka. Nĩ kũrĩ andũ makũbangagĩra ũtukũ na mũthenya ũrĩa biacara yaku ĩngĩthira. Ngai ndekũreka makĩre mĩhaka. Nĩ kũrĩ andũ makũbangagĩra mũthenya na ũtukũ
Haleluya. Uria maundu maku mangiharagana, Ngai witu ndekureka makire mihaka, tondu ni kiugo kia Ngai. Ni kuri andu maguthiagira muthenya na utuku, no Ngai ndekureka makire mihaka. Oguo tutire na ihinda ria gwitigira arogi atunua. Athu cia mbegu tutire na ihinda ria kumetige, to Ngai ndekureka makire ki. Ngai ndukareke thu cia andu aya ikire mihaka. Ndukareke Afilisti aria matengeragia Aisiraeli aya makire mihaka, tondu Ngai wi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twaragia uhoro wake, ndirerire mundu ungi ni mugima. Twaragia uhoro wa Ngai mugima na Ngai mugi. Ni amenyaga uria ngoro citu itarie, ni amenyaga uria meciria maitu matarie, no uria mikire itu ya maundu itarie. Ati Afilisti magitorio o gutorio biu, na matiacokire gukira mihaka ya Aisiraeli, na kwoguo kwa Jehova gugitura kumeire Afilisti matuko mothe. Haha riu ona ti mamuthamaki fulani, ti muthamaki Saũlũ kana Daudi, ni unabii wa Samueli watumire uthio wa Jehova umire Afilisti. Haleluya. Unabii wa Samueli ugituma uthio wa Jehova umire Afilisti. Haleluya. Uhonokio cio honokete urotumwa thu ciaku ciumirwo ni uthio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nituratorana andu a Ngai. Twi hamwe. Tathikiriria uigue. Namo matura ma Isiraeli maria matunyanitwo ni Afilisti magicokithio, uga magicokithio hari Isiraeli. Kiria giaku giothe kiurite Ngai arotuma gicokithio. Kiria giaku giothe kiurite Ngai arotuma gicokithio. Haleluya. Ako kwi migunda yurite irocokithio ni Jehova. Ako kwi ngari ciurite irocokithio ni Jehova. Ako kwi nyumba ciurite irocokithio ni Jehova. Mwathani arogocwo. Na Ngai a confirm kiugo. Kindu giaku kiria giothe kiurite moko-ini ma Mũfilisti, Jehova Ngai ni egukihundura giuke moko-ini maku, tondu Ngai uyu ni Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ati namo matura ma Isiraeli maria matunyanitwo ni Afilisti magicokithio hari Isiraeli kuma Ekironi o nginya Gathu, ningi bururi wao uria wahakaine nao ukirutwo moko-ini ma Afilisti ni Isiraeli, ningi gugikigia thayo thiini wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ugucokeria indo ciaku na kugie na tha, ugie na utonga munene na kugie na tha. Ndukamake ni aria moigaga uhoyaga ngoma. Haleluya. Ni ukaria tuindo twaku kahoro horeire tondu wina thayo wanga. Mwathani arogocwo. Indo ciaku iria ihurunjukite irocoka moko-ini maku. Ni hari kindu kimwe andu maruthagiriria makariganirwo. Andu aingi maruthagiriria mbeca, makaruthiriria migunda iria yurite. Ni hari thiri ingi imwe ngwenda gukuhe hinya uria urite ugitungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Urotucokerera thiini wa ritwa ria Jesu. Ugi no tugi wa Ngai uria uhurunjitwo ni thu urotucokerera thiini wa ritwa ria Jesu. Miaka iria tungatite kuria wanatungata, Ngai ndekureke ituike ya tuhu, ni hindi ukwambiriria kumiamukira thiini wa ritwa ria Jesu. No tungate uria utari watungata. Haleluya. Tutigage kuruthiriria material things. Nginya na maundu ma kiroho kwi maingi muno mana hurunjuka ni tondu wa thu. Ngai aromacokia. Haleluya. Ona andu aria mana hurunjwo kigongona-ini Ngai aromacokia. Bwana asifiwe sana. Kiria giaku kiana hurunjuka Ngai arogicokia thiini wa ritwa ria Jesu. Migunda iria yaiyitwo ni Afilisti ya Aisiraeli igicoka moko-ini ma Isiraeli. Ni hari kindu kingi ngwenda mwitie, ugima wa mwiri uria wahurunjirwo ni thu. Haleluya.
Ũgima waku wa mwĩrĩ ũrocoka. Ũgima witũ wa mwĩrĩ ũrocoka. Tũhote gũtungata. Saitani ndũrĩ kĩndũ gitũ gũtigwo nakĩo. Saitani tiga rũitho niĩ ndirenda kĩndũ gĩaku. No tiga kwĩrira thikĩrĩria ndĩmũtoria niĩ ndĩmũtoria nĩũndũ wa kwendwo nĩ Jesũ. Ithuĩ nĩ tũtoranĩtie na ũndũ ũrĩa tũkũgĩa naguo thutha ũyũ Ngai nĩ egũtũhe thayũ. Bwana asifiwe sana. Tuigire mwaka ũkiuga ũkinya mĩeri 6 nĩ tũkũmenya kana Ngai hamwe na ithuĩ kana ndarĩ hamwe. Nĩ muonete Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ mwĩtĩkĩtie kwĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ mwĩtĩkĩtie tũhunjagia Ngai ũiguaga. Nĩ mwĩtĩkĩtie tũhoyaga Ngai ũiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli gũcokera 2 na Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Ndaugire kũrĩ tũterĩkia nao. Mwana gwĩtwambĩrĩria online kũrĩ megũtũrumia. Na ũguo nĩguo ndoigire. Hallelujah. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũhingithagia ũrathi. No ti mũrathi. Mũrathi ndarumĩkaga. Mũrathi ndekaga atĩa? No mũhingithia wa ũrathi nĩ arumĩka. Kwa hivyo shida ni kwako. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai nginya nĩ egũkũhe thayũ. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 15. Nake Samueli agĩtirĩrĩra Isiraeli matukũ mothe ma muoyo wake. Haleluya. Atirĩrĩire andũ anga. Tathikĩrĩria haha wega. Samueli agĩtirĩrĩra Isiraeli matukũ mothe ma muoyo. Gũtirĩrĩra rekei ndĩmwĩre nĩ wĩra. Nĩ ngũtirĩrĩra wĩra ũyũ matukũ mothe ma muoyo wakwa. Na ndikũreka. Haleluya. Ndikũreka. Haleluya. Thĩ iharaganie wĩra ũyũ. Nĩ hau ndigwĩtĩkĩra. Nĩ ngũtirĩrĩra ũrĩa Ngai ekũhotithia. Nĩ ngũtirĩrĩra ũrĩa Ngai ekũhoti. Tero cio mũriganĩte ndũkamakio nĩ andũ akanua. Andũ a ndeto matigakũma. Wa tũrĩmetaga wa ndeto. Wa ndeto nĩ aki. Ndagakũma. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo ũguo. Nĩ kũrĩ Josephine wa ndeto. Ndaiguĩte rĩtwa rĩu handũ. Ngwĩciria ti gũkũ nĩ Uganda. Tũraria ũhoro wa ndeto wa Uganda. Tondũ wa gũkũ Kenya ahota kũrehe mau. Ngwĩciria Uganda nĩ kũrĩ wa ndeto. Nĩ ndaririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũraria ũhoro wa ndeto woga. Hallelujah. Matukũ mothe ma Samueli na matukũ mothe ma muoyo wake atũire anyitĩrĩire Aisiraeli. Ngai arotũhe wendo wa kũnyitanĩra na kũnyitĩrĩra wĩra wake mũndũ na ũrĩa. Atĩ na agathiaga Betheli na Giligali ona Mizipa mwaka agĩcanga kũu akoragwo na ciathĩ agĩtuithanagia Aisiraeli macira mao kũndũ kũu. Amatuithagia nginya macira ma maruga nginya ma mboga. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Githĩ gũtirĩ mũndũ woimire na kũu thĩinĩ wa athamaki wa mbere 4 marĩ itũũra-inĩ rĩa Giligali. Nyũngũ ĩkĩhagĩrwo hau. Mbara ya nyũngũ ti hĩndĩ cieka atĩa. Hagĩũka mũriũ wa mũnabii na mũhahe na no mũhono. Agĩthiĩ rũgiri-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthiĩ rũgiri-inĩ. Akĩheta nguo tondũ mekĩraga kanjũ. No nĩ mekĩra tũnyatha twa nginya tũthiriku atatiĩrĩ twambĩrĩria ti inyuĩ mwambĩrĩria atumia. Twambĩrĩirio na arũme Isiraeli. Tũtũmwĩkagĩra tũkĩrĩa twa nginya haha. Twambĩrĩirie na arũme Isiraeli na nĩ Ngai wamathĩte. Kwanja sana sana mĩhĩrĩga ya athĩnjĩri Ngai. Merĩtwo mekĩra kanjũ. Matigekĩrage ũguo magekĩra na tũnyatha tũrĩkũ. Tũthiriku atatuombirwo nĩ Ngai ũguo na wagekĩrage ũkene. Katiguo maandĩko moigaga. Merirwo magekĩraga 4. Ũguo aheta nguo yake rĩ. Njaga ndĩonekire tondũ nĩ arĩ na kĩ. Na kĩnyatha gathiriku ta kau gaku wĩkagĩra
ugetigira ati wi muhonoku ikira bata ni uke kanitha tene na gakuo gakaraiharaihe. Bwana asifiwe sana. Na ndugekire gataruku wikire gakuo keru kega tu. Aya matiekira tutaruku. Mwathani arogocwo. Agithia hari mitiri etambaga itagwo mage. Agitua nyeni. Agithia gicikia nyongo-ini riku. Mwathani arogocwo agicikia nyongo-ini riku. Ene muranjigua. Bwana asifiwe sana. Hagiuka mundu ungi ningi akiuga mwathi wakwa nyongo-ini ino iyurite. Ti hindi nyongo ciambiriria kurehe ngarari to icio cianyu cia mbere no na ithu tutihonokire. Mwathani arogocwo. No mundu wa Ngai agithia kihoreria gikuo kiriku. Gikuo kiria kirariho gia kanitha ni giathi. Uru uri urariho nyongo-ini ino ni weka atia tondu ni iruga na iruga ni riri mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Uguo ni akoragwo ehaririirie muno kurwirira Isiraeli na agatuithanagia macira ma Isiraeli kundu na mundu wothe uratuithania cira wa kihoto hatari ngarari ni mundu utiitwo matu-ini. Tondu uge wa gutuithania cira umaga uge wa Suleimani woimire ku wa gutuithania cira ithe nduimite kwi Ngai. Ngai aromugaira ugi umanite na kuriwe. Nakuo kundu gwake kuria acokaga kuinukanira Rama ni undu kuu nikuo mucii wake wari na ari kuu agatiragirira Isiraeli na agiakira Jehova kigongona. Bwana asifiwe sana. Agiakira Jehova kigongona. Ngai witu aromurathima. Rekei twakire Jehova Ngai witu kigongona. Na igongona cia ngoro citu ciambe ciakike nigetha utheru wa mahiga maria tukuhuthira wonekane. Ugai ameni. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muigua tha maundu-ini mothe. Haleluya. Ngai aromurathima. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromwika maundu mega. Giai na thayo. Gia na hinya umiririe ngoro. Uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorete gwĩtigĩra. Haleluya. Rugamai na igũrũ nigetha ndĩkie. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 25 kwambĩrĩria 1. Toigai thutha wakwa. Rugama wega ũtekũnoga na wĩnogore hanini. Atĩrĩrĩ Jehova. Ugai thutha wakwa. Atĩrĩrĩ Jehova. We nĩwe Ngai wakwa na nĩwe ndĩrĩtũgagĩria. Atĩrĩrĩ Jehova. We nĩwe Ngai wakwa na nĩwe ndĩrĩtũgagĩria. Ndĩrĩgathaga rĩtwa rĩaku tondu niwikite maundu ma kugegania. Nacio irira iria waheanire tene itire ciagaruruka na nihingie nama. Ndenda uga mugambo ucio na hinya. Wandirenda tuge undu ungi. Haleluya. Tuge na hinya kuma uriku-ini wa ngoro na meciria mothe tumerekeria kiugo-ini giki kia Isaia 25 laini ya mbere. Kuko ngini uguthie guthoma. Atĩrĩrĩ Jehova. We nĩwe Ngai wakwa na nĩwe ndĩrĩtũgagĩria. Ndĩrĩgathaga rĩtwa rĩaku tondu nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania. Nacio irĩra iria waheanire tene itire ciagarũrũka na nihingie nama. Irĩra cia Ngai witũ nihingie nama. Uge wa Ngai witũ nĩ mũhingie nama. Cioneki cia Ngai witũ nĩ atũhingĩirie. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Mũrungu ũrĩ tha. Atĩrĩrĩ Jehova.
we niwe Ngai wakwa na niwe ndiritũgagĩria ndirigathaga rĩtwa rĩaku tondũ nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania nacio irĩra iria waheanire tene itirĩ ciagarũrũka na nĩhingie nama gũtirĩ kiugo gĩaku gĩtahingĩte gũtirĩ kĩoneki gĩaku gĩtahingĩte gũtirĩ kĩroto gĩaku gĩtoimĩte we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Ngai wakwa we nĩwe Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩwe tũrĩtũgagĩria we nĩwe tũrĩgathaga we nĩwe tũrĩtũgagĩria rĩtwa rĩaku tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma kũgegania nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma kũgegania nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma kũgegania rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo we nĩwe tũrĩambararagia mũthenya na ũtukũ we nĩwe tũrĩgocaga tũtikũgoca ngai cia thĩ iria itaiguaga na itahihagia we nĩwe tũrĩambararagia tũtirĩambararagia ngai cia mĩhianano we nĩwe tũrĩtũgagĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuge nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha maya nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire atĩ mũndũ ndangĩona kĩndũ ataitĩte thigino nĩ tũrathimaga mawĩra-inĩ maitũ no gatũthimĩra biacara-inĩ citũ mĩgũnda-inĩ itũ nĩ ũtũheaga magetha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ithuĩ tũkĩruta tũrutaga rĩngĩ tũkĩnegenaga no tũteithie mũthenya wa ũmũthĩ kũruta tũtekũnegena tũteithie Ngai kũruta icunjĩ cia 10 tũteithie Ngai kũruta mĩhothi ya kwĩyendera ona maciaro ma mbere rĩtwa rĩaku rĩrogocwo magongona maitũ nĩ mamũkagĩra mamũkĩre tondũ tũrutaga na meciria mamwe na ngoro ĩmwe tũkĩrehe indo ici kĩgongona-inĩ gĩaku reke tũrute ũrĩa wathanĩte na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho tũheo nyĩmbo nĩgetha tũrute indo citũ tũcokerie pastor Nderoka
mwathani tutingirira ni gutuhe utungata mwega tutingirira ni gutuguciriria ugatukiria hinya mwathani werire Jeremia wa muguciririe ukimukiria hinya mwathani watuguciririe tugikwenda makiria ma muno mwathani ugituguciriria tukiririria gugutungata mwathani tikonyitwo twanyitirwo na tikoringiririo mwathani ni ithuĩ enyewe twerehire mbere-inĩ yaku tukineana moko tukiohwo mwathani o nginya hagakinya handu mũrĩithi mwega tukaiga tutige kwambota mwathani toinamanio mũthĩnjĩri mwega no igũrũ tu rĩa wĩra waku twagoca rĩtwa rĩaku na twarĩkumia twaiga nowe mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 kei tuikare thĩ haleluya Grace nĩ ndĩrakuona gũkũ karibu na mũndũ wothe ũĩ ndarĩ atherio kana ndatheretio kũringana na ũrĩa atumia tũrĩkanagĩra nĩ mwĩremagĩrĩria no nĩ ndĩmũtindĩkagĩrĩria ngamwĩra ofici mũno ũthiĩ ũgatherio koguo mũndũ ũngĩ ũtarĩ watherio kwĩna mũndũ ũngĩ kana mũndũ ũrenda kwamũkĩrĩrwo mwana gũtirĩ ndũrĩkĩtie wĩra ndagutia ni tondu wa mutumia uyu ndamutheria na ndamwamura na thakame theru ya gaturume ni wega ni tondu ni umurutite ugwati-ini munene wa kuohoka ukamuhe mwana na njira ya thayu ona njira ya gikeno ritwa riaku rirogocwo ndamucokie nyumba-ini yaku na ndamucokia kigongona-ini giaku aiyuritwo ni wega no tugi waku ritwa riaku rirogocwo ni tondu ndwarekire ainuke na ngoi theri ni ainukirie kiria turite erirĩirie na akuite mieri kenda ritwa riaku rirogocwo kigongona giki ndukanareke kiuragire ciana nda-ini ya manyina mao ithuĩ thakame yaku nĩ tũiganĩte Ngai ndatheria mutumia ũyũ na ndamwĩtĩkĩria gũcoka kigongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwana wa kairĩtu ũyũ etagwo Ngai ndamũkĩra mwana ũyũ kigongona-inĩ gĩaku gĩtheru ndanengerana Elizabeth kigongona-inĩ gĩaku ndamutheria na ndamwamura na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ
mwana ũyũ reke akũre agĩgũtĩaga ona agĩtĩagwo nĩ andũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndatigithũkania mwana ũyũ na rĩtwa rĩu wĩtagwo, ndatheria rĩtwa rĩake na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ndamũtua Elizabeth mwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mwana ũyũ moko-inĩ maku. Twamwamũkĩra twĩ ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩaku, na tuoiga rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya igũrũ rĩake, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Twahitha igongona rĩrĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ũtwĩrĩte kĩrĩa tũrĩtheragia nĩ ũrĩtheragia, na kĩrĩa tũrĩamũraga nĩ ũrĩamũraga. Twamũra mwana ũyũ Elizabeth na twamũra mamu wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. God bless you. Nĩ harĩ kangĩ Pastor Lucy? Tutikae kũhingĩrĩria. Nĩ harĩ ũngĩ ũraigua tekwenda kwamũrwo na tekĩte atĩ tũmwamũre mbere ya mwana ũkĩte? Haya. Amen. Kanitha nĩ mũtheru ũyũ. Amen. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrathime ndungata ya Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ tondũ witũ. Dr. Archbishop John Gĩthire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Dr. Archbishop John Gĩthire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Dr. Archbishop John Gĩthire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Kei tũikare thĩ tuge nĩ ngatho nyingĩ mũno tũracokia nĩ tondũ wa Ngai, na igongona rĩa mweri 5 nĩ rĩrathirire na tũtirĩ tũratumũra iheo. Iheo ti hingĩrĩrie kũrehwo, koguo we ũtarehete kĩheo gĩaku ona wĩ kũnene angorwo ndwaiguire nĩ ũronire igongona rĩu. Koguo iheo ti hingĩrĩrie, na twandĩkĩrwo namba citũ hau cia kũrehe iheo nĩgetha tũcitumũre. Tũrathimwo twĩ hamwe na tũkenere Ngai twĩ hamwe. Ngai amũrathime mũno makĩria. Wĩra mwega mũrutĩte, Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga wĩra mwega. Ndungata cia Ngai ririkanagai atĩ ona kĩgongona kĩna presence ya Ngai to ũguo. Ta rĩu mũirĩtu ũcio muonire haha maraire gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Marĩ aingĩ mũno wana yuthi nĩ mokaga tũraraga nao gũkũ. Ũkaigua presence ya Ngai nginya ũiguage ta ũrainainio harĩa ũrĩ.
Koguo ukiona muiretu ucio araimire na wira-ini atwarithagia matinga. Yeto tirerirwo tutikairire karagita hunyu. Matinga, excavator maria manene. Akaima kaga kuinuka agoka kigongona-ini. Haleluya. Saitani ni egukena. No esawa. Haleluya. Koguo reke itukanyitagirira ciana citu tondu uguo niguo marikanire na Dr. Bishop John Gethire mokage makarara kigongona-ini nigetha ona ri okuroka haria na umu wake agakorwo ni mucere. Koguo muonaga magicunga. Mutikaigage riu aya neo yuthi aria riu tugietereire. Maracoka makihikania. Maracoka kanitha makihika. Haleluya. Tahurirai Jesu rohi rwega ni tondu wa wana yuthi aitu. Ni marutaga wira mwega. Haleluya. Makomaga ndagika ndare. Ndagika ndare. Na Ngai githĩ ti mwega. Thũmbĩ githĩ to yawe rakĩgema. Ona yakwa githĩ to iragema. Ona yaku githĩ to iragema. To wana yuthi mangĩũka kũrara. Ũngĩenda gwĩtũmwo nawe no wĩtũ. Nĩ tondu wa Ngai. Ngai amũrathime. Nĩ ndakenera Ngai tondu nĩ ndaigua maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na nĩ ndaigua wĩra nĩ wahũthio. Ngai aũhũthagia ũrĩa ekwenda githĩ itiguo. Ĩni tondu ndĩraiguĩte he andũ ngũrĩa ndundu. Ndĩmere niĩ muona ngĩtũma ngĩthi kuoya thaburia kana ngĩka ũrĩa ũngĩ. Ti kwĩnyihia ndĩnyihagia kana kwĩhũthia. Nĩ mwĩ? No wona mũndũ ta Pastor Margaret, Pastor George, Pastor Wagathũngũ maikarĩte hau tiga gũka kũmũthomera. Pastor ũyũ atindaga ikarĩte thĩ nginya na ndangĩũkĩra gũcaba arĩa angĩ. Tũroya indo haha ĩyo nĩ ndĩraigĩte nĩ ngũmĩkũra no nĩ yakũrwo. Ĩyo nĩ yakũrwo. Reke tũtige gũthomera maguta ma Ngai. Reke tũmahe gĩtĩ. Reke metũme githĩ itiguo. Akorwo matikwenda gwĩtũma rĩ reke maika no tiugage ona ni ndigũthiĩ ndikũruta wĩra ũcio maikarĩte thĩ. Kwasa ta Pastor Margaret mũrona hana nĩ hĩndĩ arokire. Haleluya. Kei tuhe ndungata cia Ngai gĩtĩo na ithuothe tũheane gĩtĩ. Wĩra nĩ mwega. Ngai amũrathime. Ageni aitũ mwĩna kũ? Wageni wetu mugeni ũtũcereire. Ageni mwarega gũka nĩ ngũmwĩta. Ciro tarehe mugeni waku haha. Ciro wa Nathani. Kana mũraiga ndiramuona. Ciro wa Nathani na mugeni wake. Karibuni sana. Wageni wengine karibuni sana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Grace Ngojo Nyokoka. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Faith Nafula na nimeokoka. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. I'm Scholastica Modhoni na nimeokoka. Amen. Mungu awabariki. Nimokire na magikenio ni igongona ritu ndamakorire haria uguo ngimera nikimureka turathi borithi. Tugigethie borithi na makiuga ni mariukaga. Ngai amurathime. Mukage kwa wana yuthi. Acio na mwamona hau ona cio uigana uguo wa Ngojo ni arikitie cukuru. Hallelujah. Koguo ni muyuthi. Nari handu ndariganirwo ni weka wega ni kurugamia yuthi iyo. Mwathani erogocwo. Ni wega tondu ndu ucio ni nguriganirwo. Muiritu uria wethete bandi iyo Susan Wainaina ni aritie na thigari icio na igetikira guka gutrain ayuthi aitu. No ngamugukiremwo ni kugura instrument. Ni mukuremwo ni kugura. Niki ha kugura muroiga na nganja. Tweturainire bandi itu na to twina yuthi anyinyi ona andu akuru aria mangihota. Ata cucu mangihota kuhua karumbeta ithu tutikumuhingire. Bata ni magego matikagwe mbere yake.
akarumbeta uguo tutirarora mĩaka na tutire na mũthutũkanio wa iruka uguo rĩrĩa ekũbanga Susan Wainaina Ngai akũrathime na nĩrutĩte wĩra mwega na mũndũ aheo trophy yake rĩrĩa niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngaremwo nĩ gwĩta Kenya Police tondũ nĩo ndetĩte ngĩcererwo nĩ gwĩtana ndeciragia mathaa macio no Ngai agĩkĩhotana na rĩu thutha ũcio riboti ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ Susan nĩ araririe nao aramera kanitha gwitũ kwĩna yuthi na no mende kũrutwo gũthaka nduramu icio na indo icio na maroiga nĩ mekwĩrutĩra na rĩu mangĩgĩũka no gatũkĩrĩ na thĩna ũguo nĩ ngwenda Sunday Ngai atũteithia nĩ ngagĩa na mũcemanio na yuthi othe ũmũthĩ mũreke nyambe hurũke na mũthĩ atangĩkorwo nĩ kĩheo ũrarehe tiga gũtinda ũkĩngeithia moko matheri reke tuonane Thursday nĩ ngakorwo ndĩ gũkũ no ũmũthĩ ũreke hurũ sawa no angĩkorwo he kĩndũ ũkũrehage ũkinye tene na ndona mũndũ mũrango-inĩ nĩ ngũmenya ũyũ nĩ kĩndũ ekũreha Bwana asifiwe sana ũguo Sunday Ngai atũteithia na tũkinyanĩria nĩ ngagĩa na mũcemanio na yuthi na mũndũ wothe ũngĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa Theophilus Band nĩgetha matũrĩinwo mwathani arogocwo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrorete na nĩ ndĩkĩtie gwaka studio ya FM kuma rĩu tũgũthiĩ na mbere na FM ũguo mũngĩtwaga TV-inĩ mũno nĩ kũgeria tũrageria mĩtambo ya digital FM na nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo na andũ arĩa makĩrĩ kuo na ndirĩ toro we nĩwe wĩ toro ũguo yuthi aitũ macokanĩrĩrio othe na Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũmarathima tũgĩe kĩrĩko na mũndũ o wothe ũngĩenda gũtũrĩinwo nyĩmbo-inĩ icio tondũ nĩ ndanerirĩria angĩkorwo nĩ ihinda rĩa Ngai ũndũ ũcio tũthiĩ na mbere naguo twambĩrĩrie Theophilus Band ĩthiĩ tambĩte na ĩgũtamba thĩ yothe na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũgĩũka wega hau nĩ ngũriganĩirwo na nĩ wega Susan Wainaina ndakinyia riboti yaku kũrĩ ayuthi na kũrĩ mũndũ wothe ũngĩhota ta rĩu mũndũ ta Kahũra angĩhota kũnengerwo kĩmũtũrirũ kĩu no menya nĩ mũraihu na mũgambo ũhoro ũcio gũkinya nginya handũ haraihu tondũ nĩ mũraihu ũguo ndũkeire na ndũkae gwĩtharaũ gũtirĩ wĩra ũtangĩruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai Ngai amũrathime na mwĩke wega amen maũndũ mega menjĩra githĩ tiguo andũ a Ngai ni mũtigĩtigae kũregerana kũu ana yuthi aitũ na mũrĩ agoro na mũrĩ a bata ithe mũtiona Dr. nĩ aririkana hũrĩrai Dr. Rũhĩ amen Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũtigĩtie kũrathima na mũtigĩũkĩre rathima mũndũ rathĩra mũndũ caria mũrata mũrathĩre maũndũ mega rathĩra mũndũ maũndũ mega amen caria mũrata ũngĩ tũrathimane rathĩra mũndũ maũndũ tũrathimane rathĩra mũndũ maũndũ moko maitũ na igũrũ Jehova aromũrathima
na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na tume mugiage na thayu. Amen, amen. Tweranire nyama cia Sunday tukaiyira ku koguo nyama cia muthi na mugate na mai cia Monday mugate na mai na nyama Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday ona Saturday cia Sunday tukaiyira. Amen, amen. Koguo mundu agakuiyira agadakaige niki to ni kuiyirira ciaca Ngai amurathime muno. Amen, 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 amen. Hanyama ndihinguragia maitho nigetha uria utananyendithiria ndaga ngamenya niwe utananyendithiria. Ngai amurathime muri agoro na muri abata mwendwo ni Ngai. Cai uria tukunywa na mugate ni ndathime ciagirire miri itu thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu na Roho Muthe. Amen, amen, amen. Twarikania na kunywa Jehova akiumirira Nuhu akimwira ikande kinyu tonya thavi na kuhonokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Yana inya umiririe ngoro uiyuritwo ni Roho Mutheru umbure uira wa gaturume ngorwete gwitigira rora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo.
mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmi.
mwathani na utheri munene na mugambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macini-inĩ. Mobire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenire Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho